Mwiroreri wa metha ya Kagoni uri mwega njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni ni ngurehagira tabarira cia Why Are You Single. Now king'ori ni gikoragwo na miena iri, ni gikoragwo na mwena uyu na mwena uyu ungi. Koguo thiini wa tabarira ya metha ya Kagoni ni turaugire ni turi garuranagia king'ori. Twaria Why Are You Single ri tugacoka tukoria mundu ungi Why are you married? Ni tondu wake, ni tondu kihiko ni institution yambiriirio ni Ngai no na thengia wa gukorwo iri na mathina maingi. Institution ino ina mathina maingi muno, kurio andu mahotete guikara kuo, kurio andu mahotete guikara mendaine na ni marathie thabari hamwe na ngiona ni matoretie thabari no hamwe. So it's very important twakuria why are you single, twacoka tukoria ungi why are you married. Na muthenya wa umuthi tunyitite ugeni muthuri wetagwo Gicuki wa Nginyi na tumunyitire ugeni guku county ya Nyeri. Turi thiini wona guku thakarite uguo kamenya turi thiini wa mukawa wa Highlands Resort guku mwena wa Nyeri na ningwiraga kaingi na kaingi. It is one of the most beautiful places on earth. Ungienda kundu kuhoreru, kundu meciria maku makuhorera, uhote gwicokaniriria, uhote gutua matua maku, uhote gwithuthuria, umenye urenda atia thiini wa muturire waku, even to pray, to meditate, kana handu ngiuka na murata waku, mwendwa waku, grupu ya atumia ringi ni chama kana boys club, kana handu hathaka muno uretha ha gwikira hiki, graduation parties, niki kingi gikagwo corporate events, team building, icio ciothe no uciikire thiini wa Highlands Resort guku mwena wa Nyeri. The gardens are very beautiful. They even have a conference hall, mena room cia gukoma, mena lounges, mena kundu gwa kurira dinner na kundu kuingi muno guthaka gwa kuhuruka. Na ngwiraga wi guku you have the views, the best views in Nyeri. Ni ukuona Mount Kenya wi guku, ni ukuona Karima Hills, ni ukuona Nyeri Hills, ciothe ni uguciona uri guku Highlands Resort Nyeri. Ungiuria ni kuri look for Kamwenja Teachers College kana Nyeri High School kana Mathari Mission Hospital. We hau uguo wekira pini ni ukurehe nginyagia haha Highlands Resort Nyeri. Na ni undu wa bookings namba ni nguhete house screen ni yaku, ni uramiona ni weyo. Guku nikuo tunyiteire Gicuki wa Nginyi tukimuria kiuria why are you married. No rohori tukarugamirwo ni Bountiful Safaris. Ririkana ni turagutwara kuria bururi-ini wa China come October 17th for 10 days, 17 to 27 tugakorwo kuria bururi-ini wa China. It's a business trip. Turathie muno makiria ni undu wa the business opportunities. We wendaga gwetha indo China ukewendia guku bururi-ini, we are looking for you. Nejoi ni wiyuragia ungiruta indo icio ku ungiship atia cigukinyira atia guku bururi-ini. All those questions will be answered. Ni tondu twingira thiini wa Canton Fair ni ugakora manufacturers, ni ugakora suppliers, ni ugakora andu a guship, ni ugakora all those networks, the business networks that you need and more. So this is a guided trip. Koguo mwiroreri ni ugakorwo ugitaririo muno makiria kindu giki ungikiona hana nduguthie kubahatisha, ni ukwirwo ugukiona hana na uguthie atia no heo more guidance that you may need. So etikira gugathie na ithwe 17th to 27th of October. Turariha kahora tuna thabarĩ no tũratwarwo nĩ Bountiful Safaris. Namba ya Bountiful Safaris nĩ nguhete house screen-inĩ yaku. Now njĩtĩkĩria nyite ugeni mũndũ gwĩtwo Gicuki. Karibu sana Gicuki metha-inĩ ya Kagoni. Asante sana. Wega nĩ tondũ akunyita ugeni metha-inĩ yaku. Njuge nĩ ndacokia ngatho ona nĩ tondũ wa gũka kũndũ ta gũkũ. Maundu mamwe mekikaga mundu akarigwo maumanie nako. Onake mundu wi Ngai amenya maundu mothe mekikaga kwa wega kuri aria mehokete Ngai mwe wao. Kwanyu ni ku Gicuki? Witu ni Mukurwe-ini thiini o a Nyeri no turi itura ritagwo Gatura. Nikuo kwanyu? Nikuo gwitu. Na nikuo ciarĩirwo no karererwo? Na nikuo njiarĩirwo ngarerwo kinya guthie nathari, ngathie nathari, ngathie primary oro kuu,
ngikiri muikari wa Gatora matuko maingi. Wagimara warikia primary? Ndarikia primary kawaida ni ati kimwana kiri gukinya standard 7 ndio twakinyaga 7 no nginya ukagimare nigetha ugithie secondary ugithie ukiri mwanake koguo ndakirikia primary ngituika undu mugima. Ni uguthi secondary ndagire guthie tondu muthe nake ndangiahotire gututwarithia secondary ihinda rimwe turi na my sister tondu twekire KCPE twina my sister uria mukuru kungira koguo ngwiciria akiona handu ha kurekia muiretu ri muiretu no ore no kimwana ni kirekagio kia Ngai na riua nie ngeru ndu wa Ngai na riua ngeru hari muthuri wethetwo ukunduta thitima gwikira thitima twitikire wa ngeci athie secondary ngikiona no wega nawe urutwo gwikira thitima na ni ngarutwo gwikira thitima na tondu hindi ugutia kiri maundu maingi ri ni ngikeneo muthuri ucio kwanja ari wa guku ihururu o haha turi rugongo no ndaibire ta hakuire ni acokire gikwa tugithie na muthuri ucio mamenyanite na muthe oke ngwataniro ya uhonokio-ini akinduta thitima mieri 6 aduta mieri 6 ri ngiona ni turagiana nake kaba iri ari nayo ngiona ni kunema tondu kiri mundu munini muno ngiura ugitiga kothi ndatiga kothi ni ndachoka mucii ngiona nakuo mucii anga ni nguikara maica matari mega tondu ni ndirenda thigara ni ndambiririe ndo haria primary-ini na nigetha ndimiambiririe no hitirafu ino ya mwarimu kunjigirira ni nyua thigara tondu ni ndakamaga ng'ombe cia baba ciara ikahea haha gwituika ni nyua thigara ngira baba ni ndirenda kunda thigara no na ndiu ni ndu iyo akiuga cha mwarimu ndangihenania ni tondu baba ndari hindi agitikira gukana mwarimu mwarimu agikihatiriria ni nyua thigara na ona njeraga na andu acio manyua thigara ngigituirwo ni nguhurwo iboko na nyumwa ndamura riu ni nguciambiriria o umuthi uyu ngirwo o uri ukaenda wahurwo ugiciambia ndahurwo ndathirio nduka-ini ngigura thigara 3 ndari na gathumuni ngigura thigara 3 na ngigwatia na ngimera riu mutigacoke kunjetha no kigucia ni ndinyuaga hindi ureciria ndirahaya atia nginya mwarimu akiona kweri mundu ndanyua thiga no ni arathura kuguku mwarimu ucio agituma nyambiririe thigara nyambiririe thigara hau hindi uranyua thigara ri baba wanyu ni anyua thigara acha muhonoku mari ahonoku muhunjia munene muno kwanza ni evangelist wa kanitha uriku wa kanitha wa PCA na mamu wanyu no muhonoku na mami nake ni Eroda wa kanitha wa PCA riu kimwana kiao ri ni kiu ni smoker ni kiambia kunyua thigara ni wacambia family biu no ndamicambia na uira to ni ndimerite ni nguciambire tondu angikora hotwo ni cira uguo ri na hindi yo ni gukama ciara tondu mwe ni kuraga maguta na baba amwira gutie maguta ma ukama ciara ikahiuha ng'ombe icio ciari iria iu ciara ni ciagithitire kaundu na ni ikihina kio mithambire ya kihinu kiu kiri othi iu ciara to nginya ithere wega riu ri ni ngigitwirwo cira ucio ngĩambĩrĩria smoking ngĩgĩthiĩ na mbere nginya tukĩrĩkia cukuru riu ndi smoker wĩno njuthi wa kunyua thigara riu ndirahaya na hindi yo mwathomaga muri andu anene twaria ona ndari mugutho kangu no ti muno riu ni ndirona imundu ningi nene gutukira otherwise nie kamwiri gatiathiete wega ni ndagaga gukura wega ndi cukuru to ndari muhinju muno na maru kuhana ta mangiikara uguo kaundu no ndakirikia cukuru ndaumira na kuu ndambiria kwirera ri ona ningiona ni ndiracenjia kaundu ndambiria gwikura ndauma riu hau ndaikara mucii ngiona maica ni marahanjuka uru to ni ndenda gathigara na ndirona ngihoya mami mbeca cia thigara ni ndokire guku Nyeri ndoka Nyeri ri ngithie kuria kibarua
ha mundu witagwo Mahungu wa Kang'aru. Ndathie ngirwo ingira ngari iria ona tutie kugiana ingira ngari tugithie kuria Kiganjo. Twathie Kiganjo ri twathie kuruta thimiti Mbogi. Nderwo nyingire Mbogi ri tukiruta thimiti. Twaruta thimiti ta ndagika 15 ngĩigua ndirahota kuhuhia nĩ tondu aya nĩ moĩ mũndũ ndahuhagia na maniũrũ gũtuta thimiti hanga harĩ mũikarĩre. Hena mũikarĩre rĩu nĩrĩo ndamirire. Ndamira ũguo rĩ ngĩona kahiga kaigana ũũ nĩ katonyire nĩgetonyire na keyaka koguo nĩ maniũrũ marahingwo. Ngira ndereba ũcio wa ngari wĩra ũyũ rĩ ndiruta na hĩndĩ ĩyo nĩ ta thaa 5:30 ũguo. Akĩnjĩra geria tu ĩ tondũ rĩu waga kũrutithia ũrĩa mũroya nake rĩ wĩra ũcio nĩ wathũ. Ngĩmwĩra nĩ ũthũke ndihota. Ngĩheo ciringi 4. Ngĩrwo thiĩ wethe karia harĩa ĩ ũnyue ũke ũng'arũke. Niĩ ndamwĩrire ndikũruta wĩra ũcio. Koguo rĩ ngari no kahaicha twahaicire ngari tuinuke tugĩgĩũka twakinya ha Mahungu akĩenda kũhũra rũhĩ tondũ nĩ ndahĩtia mũno. Ngĩmwĩra niĩ ndikwendaga wĩra ũcio tondũ gũkũ kĩrĩ na wĩra mũingĩ rĩ wĩra tondũ ndirĩ ndaruta rĩ ona thimiti nĩ ndaigua ona ta kũnjũraga rĩ nĩ nditũ kũngĩra rĩ. Rĩu akĩnjĩra we ũrĩ mũndũ mũpuci utangiteithika ngineo ciringi 10 ukirũinũka na ndukanoke haha rĩngĩ kũria wĩra. Ngĩmenya ndikũinũka ngĩũka hangĩ ha mũndũ gwĩtwo Menji ngiuga ndenda wĩra. Ngĩrwo wĩra kacikani ngĩmwĩra o wĩra ũrĩa ũngĩoneka thĩinĩ wa nduka ĩno rĩ gũthimaga mĩcumarĩ kũhata wĩra ta ũcio no ndute. Ngĩrwo ũka kĩroko rĩu ngĩgĩthiĩ gwetha gwa gũkoma. Kiroko ngiroka ngiandĩkwo kwa Menji. Kwa Menji nakuo rĩ wĩra ũrĩa twambĩrĩirie nĩ gũkua forward kũiyũria rori. Forward nĩ abathari tita thimiti. Rĩu twĩkua thimiti ũguo ngĩkĩmenya menyerete gũkua mabati ũrĩa ona imwana ikuaga mabati na kĩongo tugakuanĩra mũgathi mũkarekio rĩmwe. Ngĩrutanga ihinda tarĩa mĩeri igana ũna mwaka ũcio wa 1977 ndwathirire baba mũkũrũ akĩrwara akĩrehwo Njenũrũ. Arehwo Njenũrũ rĩ na inde Nyĩrĩ rĩ githĩ tindĩkĩmũroraga. Rĩu koguo baba na mami mareterera riboti kuma harĩ ni mũrũ wa nyina arathiĩ atĩa. Rĩu nĩ ndagĩtwaraga riboti. Mũthuri ũcio nĩ gwathire ũguo agĩkua. Akua rĩngĩ ndathiĩ kĩroko rĩrĩa nderirwo harĩa arĩ ndiramuona ngĩũria angĩkorwo arĩ kũ. Ngĩrwo nĩ athuri acio me hau mũtheri arokire athondekwo hwaĩ-rĩ tũtiĩ nĩ atekũrahanire aracenjio wodi nĩ marega kũnyumbũrĩra. Ngĩthiĩ harĩ sister ũrĩa wakĩrĩ kana clinic officer ũrĩa ũkĩrĩ kũu ngĩmũria mũthee ndina mũkora harĩa mũthee arĩa makwĩra atĩ manjĩra nĩ acenjirio wodi rĩu rĩ akĩndora we ũyũ ngĩmwĩra nĩ baba mũkũrũ. Mũthee nĩ arahurũkire hwaĩ kĩroko ahurukie kĩroko. Na rĩu rĩ harĩ ngĩrwo rĩu ndagĩtwarirwo kũrĩa mĩĩrĩ ĩtwaragwo. Ndaumire hau ngĩthiĩ nginya mũcarĩ ngĩthiĩ ngĩthaitha andũ acio ngĩmera nĩ kũrĩ mũthuri ũrokire gũkũ nĩngwenda njĩtĩkie nĩgetha ngaheane ũhoro ũrĩkũ. Ngĩhingũrĩrwo hĩndĩ ĩyo andũ nĩ kũiganĩrwo maiganagĩrĩrwo gũtiarĩ ũrĩa maigagwo rĩu. Akĩigĩtwo ũguo ngĩonio akomeirwo nĩ icuri ingĩ hau arĩ hau. Nĩ mũige hau. Rĩu ngĩkĩinũka waigua rĩu nakuo kwa Menji ndigũthiĩ. Rĩu nĩ ndainũka ngĩthiĩ ngĩkĩra baba akĩnjĩra nĩguo kũhana na no etĩkia piũ. Ngĩmwĩra niĩ nginya kũmuona ũguo ndĩramuona marĩ athuri arĩa othe mauma hau makomete hau thĩ. Amwe me nguo arĩa angĩ matirĩ marĩ hau. Ĩka ũguo tondũ
twina mũrũ wa maitũ ũrĩa ti Mboroa rĩ ũgũthiĩ Nairobi o ũmũthĩ ũyũ ũthiĩ wĩre Mwangi Mwangi nĩ my brother ũrĩa ũnda ũthiĩ wĩre Mwangi athiĩ ti Mboroa akere Mũgo brother ya ĩrĩa ngũrũ ya baba ĩrĩa ngũrũ kabira wao nĩ ekatia nyakua gĩgĩthiĩ Nairobi gathiĩ Nairobi gĩkĩra Mwangi ũrĩa gwagĩthiĩ akĩnjĩra ngĩmwĩra niĩ no ngũinũka ndirenda kũrara akĩnjĩra ĩhĩ gũkũ koima ndacoka kũguo ngũtiga gũkũ niĩ thiĩ ti Mboroa rĩrĩa ngoka rĩ nĩrĩo kainũka no ngĩmenya no ko ndakwĩbangĩte tigiti wakwa wa kũinũka kana kaũnta kau agĩgĩthiĩ thikũ icio ithatũ agagĩũka nĩrĩo ndainũkire ũgĩcoka Nyĩrĩ ngĩcoka Nyĩrĩ ndacoka Nyĩrĩ rĩ mami akĩnjĩra atĩrĩrĩ gĩcũke handũ hocoke Nyĩrĩ na nĩ ndĩrona wĩra ũrĩa ũraruta Nyĩrĩ nĩ wĩra wa kũhinyĩrĩria rĩ na gũkũ ng'ombe citũ irio kuo nĩ irarĩa thĩna baba guo nĩ athire mũno rĩ ndũtuagĩre ng'ombe ici ũnjĩre kĩrĩa ũrĩendaga mami nĩ ũkũhota kũndĩha we ndige wĩra kundu nyonete wĩra akĩnjĩra ĩ tiga nĩ kaba ndute mbeca wage gũthiĩ ũthondeka maũndũ gũkũ mami nake ndonire tarĩ gatamarĩ nako kahotage gũthiĩ kũrĩ arĩa nyina na mwarĩ wake Nairobi nawe ũgatigĩrwo ng'ombe no guo gwagĩthire ngĩkĩmwĩra mami angĩkorwo nĩ ũrĩ ona mbia ici rĩ nĩ ũguo tũkĩrĩhania ũgĩtuĩka rĩu ũrĩikaraga mũciĩ o mũthenya ciringi 23 nduĩre ng'ombe icio na ngamage na ndwarage iria na ni ciringi 23 o mũthenya rĩ nganeo hĩndĩ ĩyo 23 ciarĩ mbeca ndigũgĩtonga rĩu hĩndĩ ĩyo githĩ ndikũhota gũgĩthiĩ maũndũ marĩu ti gũcora rĩu nĩho ũkwambĩrĩria gĩcoka gĩcagi nĩho ũkwambia kũhĩta tũirĩtu rĩu hau rĩu nĩ ngwambĩrĩria ihĩta rĩu tondũ gũkũ rĩ gũkũ ihĩta rĩa gũkũ ndũĩ nĩ majengo ũkorwo na mbia ciaku ũkĩingĩre majengo ũcoke kiume ona wenda gwĩtũra kuo nĩ haku ndakĩinũka rĩ kũguo tikĩrĩ majengo nĩ tũirĩtu twa itũra kũguo nĩ kũmenyaga nĩ gũthirwo kanitha mũciĩ mũna kwoguo niĩ nani mũciĩ no thiĩ rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie gũthondekaga mandĩti tũirĩtu tũrĩa natuo twaremwo nĩ gũthiĩ kanitha rĩ tu nĩ tuo ndĩrakamata rĩrĩa manyina mathire kanitha-inĩ ĩni tiho rĩu ngwambĩrĩria mbino kairĩtu kanjĩre rĩu niĩ ndihotaga ndingĩenda ona ũke gwitũ tondũ wonwo nĩ mami reke tũthiĩ kahora rĩu wĩ mwanake wĩna mawĩigwi rĩu nĩ wagimarire nĩ mwaka rĩu ũrathiĩ gũthira kuma wagimara ndĩ mwanake-inĩ na wĩna mawĩigwi maku na ndĩna mawĩigwi na nĩ ũrenda rĩu kwambia kũgĩaga ndũgũ na tũirĩtu nĩgetha ona ni Ngai agakĩndeithia ngĩgĩe kamwe tondũ ndĩrakĩona andũ mena mũndũ gake rĩ ona ni Ngai ngakĩruta no gakĩhikania baadaye rĩu rĩ nĩ ndaigua wagweta atĩrĩrĩ kwanyu rĩ aciari aku marĩ very strict mũno andũ marĩ a tukutendereza na nĩ ũrenda gũthiĩ ihĩta rĩa tũirĩtu na karĩa ũrenda na kũndũ aciari hĩndĩ ĩyo marĩ mĩciĩ yothe marĩ akari ũkũhota gwetha nĩ mbinu ĩrĩkũ ĩno ũgũka nayo nĩgetha wone kairĩtu gaka ũrenda kwaria rĩ kwaria ndarĩ mwaria Ngai nĩ ondeithĩtie ngahota gũkĩaria koguo ũrĩa twacemania nake twaria nĩ ndatigagĩrĩra nĩ nginya kũgĩa na ndĩti na ndĩti ĩyo rĩ twatirĩ njĩra ĩngĩ ya kuonana tiga muonanire physically rĩ no nginya ndĩhang'ie ndĩthiĩ nginya twona ũthiĩ ndĩti rĩu nĩ ndĩti rĩu tũthondeke mandĩti magima atĩ harĩa twerana nĩ rĩna na nĩ thaa fulani ũkanyona handũ harĩkũ hau rĩu rĩ ithaa rĩrĩ rĩa kuma kenda rĩ nĩrĩo rĩthaa rĩrĩa niĩ ndonaga rĩ rĩega nĩgetha akorwo nĩ nguo iria ngwĩkĩra tondũ kũrĩa ndigũtonya wathiana nguo ihana atĩa nĩ njũĩ nĩ ũkũhete karũgano kau mbere no rĩu mwĩroreri ndakoĩ mbino ĩno ũrauga mbino ĩno ĩyoka atĩrĩrĩ tũirĩtu kwao gũtitonyeka kwĩ aciari maitho makwa na meciria makwa nani nĩ marona wega airĩtu arĩa matarĩ ahonoku rĩ ti straight biũ tondũ nĩ ũkoraga mbugi-inĩ tondũ nĩ gũgĩthiĩ ndaci ũgakora kairĩtu kana nĩ gathiaga ndaci kwanja karainagio nĩ ng'ania na nĩ ndatũmagwo mĩciĩ ĩyo ya andũ acio matarĩ ahonoku nĩ anake
nigetha ngetane riu ni iritu githemba kiu ndionaga memega ndendaga iritu aya arere na uhonokio ahonoki riu airitu aya na wahonokire matikionekaga uguo matiukaga ndaci koguo nuona ni wihitukithiria hao uhe mirori na ni uguthie rimwe okaga tondu ringi nduna kimwona na ndutonya umwite koguo mararira mari maingi muno hindi iyo muno mararira ni maingi mari maingi ni uguthie wage riu ri ni twacemanirie na kamwe kairitu kahonoku muno ngekera we kai utagitikira jere muthenya mwe gwitu ndungicera mwira we ndungicere gwitu ui ndingekora itari kuwa ngaki we keturiaria ndetoka kirenga na ihenya ngekera ona ugithie ri ni kwanyu no njuke ndingegiuka akijira ni ukundehera thina to ni nguhurwo muno ngimwira bana gugiuka na ugi muingi muno ndi kuna no njuke ndonyere ndiricha tugithie uguo nginya riri ngigakijira riu ri ethie no ndukae guka mwira ungi kanyona ri we uge ndugake ku gagitua ndunjui riu ni rio ndainuka muthenya ucio ndainuka ri na kwanja kwari muthenya wari wa wena ndainuka ni rio ndathire ngiururia kwa nguo-ini cia mwari wa maitu ngiona gikuo kiari kiega kia your sister kia my sister gikuo kiu ngioya ngigeria ngiona gikuo giki kiega kiragikinyo hau kianda wa maru nikira kuiganira yo haya ngiingira na thiini ngioya burana yari ya mami yari ya light blue na nginyo muthi ni nyendete rangi ucio muno Bermuda blue gwitia niguo yetagwo ngioya burana nginyua o hau ri ngiona gitambaya ngioya gitambaya kia mutwe kia mamu wanyu kiari kia machungwa na kio ngioya ngithie ngiiga riu muthenya ucio ngikira nguo gicoka ngiona twoko tu guoko gwakwa ni ta kuraihu ngikira riu burana ya mamu wanyu so nguo ni ya your sister burana ni ya mamu wanyu na gitambaya ni kia mamu wanyu ro njuiri ni nene ri ndoho guo ni giaikarire wega nderora ndona ndi mwega tukiharukira hau haitu uthihita ndaharuka ndakinya ruiri tunyuaga ruiri rwitagwo gura ngimenya ndiguthiire iriuko tondu riri andu aingi mati maumira othe magukumenya ngikirira rugongo ngikirira mugunda thiete uguo niyo ndonire atiriri ndingikira tunyondo tunyondo tondu riu muiritu nde na nyondo tondu na day straight muno haha ngikira tuhuti no ngirigwo tuhuti tuturi tutikara hau ni tuguthi tukigwaga ni tukugwa tondu tutaki tunyite ni kindu riu koguo ri nduno ya Brian mari wa nyukwa ndioire ndioire bura ndioire mithi koguo ni ndaiguire heho muno maguru ni mambatagia heho ciero ngaigua ni na heho ngigithie ngirugama haria kahingo-ini ga kairitu kurugama kahingo-ini ri mundu andonire ni nyina haria ha uguo ngiona nyina ari hau oho rende tukaiyetu na gakakihiuka ngigamba ugigeta kairitu ngigeka uguo gagiuka gatiuinu tondu riu ni muiritu karona ni wona kairitu no gagiuka wega goka gakinyota haria ri au ndonire geka uguo ni kagega ni kona neni ni kona ni nikera ndiakwirie ni ngoka ndi guku kai wendo umaga ku no menye ndina itheru riu nie ndi guku kwanyu na ndakwirie ni ngoka nona no njuke ukwenda atia riu tugikiaria na tugatheka muno ngakahe story cia matuthi nigetha gakingire ki Hindi mamu wao ari o haria. Mami ari o haria ndiramuona. Areciria ni muiritu ungi mararia. Ona ndirehitha ndirenda handu agutuona wega. Nigetha onage ni aire. Ni iritu. Ni iritu. Na ti iritu matiganite muno. Turi o saithi hakuo imwe. Riu kairitu nirio gagikandukire gakinjira nyondo imwe rithi.
imwe thi nyondo ngere iguru ngikera reke thondeke na nĩ wĩra gũthondeka ũgũkunyĩra oro haha tondũ nguo ici nĩ iciohagwo na gũkũ ta ici citũ koguo ndakunyire mahuti marĩa angĩka wambabatie makĩambata gĩkera nĩ ũguo ndio kairĩtu karatheka ona gatingĩenda mũndũ ũngĩ onako tikahotire rĩu nĩ ũkahotire na wendo tũkirĩte ũguo rĩ gĩtu gĩkĩyũmba gĩtu gĩkĩyũmba na kĩrehe mbura na ihenya mũno gũkiura piũ mbura nene nginya gũkĩgĩa mairia kwagĩa mairia rĩ na kurĩrwo kũu rĩ tũkĩharũrũka tũgaikara harĩa rwembe-inĩ rwa nyũmba rĩu nĩ twathiĩ tũgĩikara rwembe-inĩ rwa nyũmba kĩaria ithuĩ maũndũ maitũ rĩu na ndeto nĩ icirie no kahora nyina akiuga mũikarire nja nĩkĩ na kwĩna mbura hĩndĩ ĩyo ndĩkuona nginya kĩratũ kĩrĩa gĩakwa rĩ nyarĩrĩ nĩ igunyire matata maringa harĩa nĩ marũgaga rĩu tũgĩkĩingĩra twaingĩra kairĩtu gakĩyũmba harĩa mwaingĩra riko kana nyũmba nene riko rĩu gakĩikara na nyina hau kwanja hahanaga ta haha gagĩikara mwena ũrĩa nyina ningĩ ikara na twana ndathiathirwo nĩ twana rĩu twana twĩ mwena ũyũ na ningĩ ikara mwena ũyũ nako kairĩtu gatikĩrĩ mwena ũyũ rĩu kandora rĩ gagatheka kagatheka mũno nginya gakĩrikanio nĩ nyina guo nĩkĩ ũgĩthekire ũũ mũno guo nyina ndararũgĩra ũndũ nĩ akũria wĩ waku ndaruta ũira wauga wĩtagwo ũũ njĩtagwo Wangeci wa Nginyi na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa Wangeci nĩ your sister Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa agĩkĩnjĩra Nginyi tũrĩ ndũgũ nene mũno ĩna njoki marĩ o hau nĩ aramenya aciari aku moya-inĩ mũno inene onao nĩ atukutendereza ĩrĩa nditũ ona makuire marĩ ayo acio matingĩaumire East Africa Revival na ndio wena fulana ya mamu wanyu fulana ya mami na gĩtambaya na ndio kana nĩ akimenya fulana ĩno na mĩona na mami ndiauti na niĩ una nĩ mani Wangeci wa Nginyi no Wangeci hatarĩ nganja tondũ nakuo gwitũ nĩ tũhanaine kaũndũ tũrĩ a mũthee biũ ndũmĩtie nderu acha nĩ tene waigua nĩ 77 1977 na nĩ gĩũka gũthira gĩũka gũthira ũguo tondũ ndainũka ndiaikarire itathiĩte Mĩrũ rĩu mbura yaura twaingĩra riko twakĩheo mwĩhĩrĩto niĩ ndagĩikara haraihu na riko na gwitũ na ndiotaga mwaki niĩ koguo na mwaki ndingĩenda ndingĩakorirwo nĩ baba riko yarĩ mbara endaga tuikare nake metha-inĩ kana ngorwo ndĩ na hau ũguo no ndigaikare na airĩtu arĩa kũrĩa riko rĩu kairĩtu nĩ gatheka nginya gathinekanio nĩ nyina kamwĩhũgũkĩra karora na gũkũ gathekage rĩu karorete mwena ũyũ ũngĩ tondũ nĩ karamenya nũ ũyũ wĩ haha no nĩ ni karathekerera karatheka nĩkĩ nguo ĩno nĩ ĩragwa ndwĩhota tondũ haha ndamĩgucio ũrĩ ndamĩgucio ũũ ndiramenya nĩ nyitagĩrwo na gũkũ na thutha rĩu nĩ nyona nĩ mekaga ũguo makahatĩra na ndũgakorwo ũikarĩte ta haha tondũ rĩu ũngĩikara ta haha ndũhota kũhatĩ rĩu niĩ gatĩ karĩa ndĩkĩrĩ ndiamenyaga atĩ njagĩrĩirwo nĩ gũgĩcoka na thutha nĩgetha kũgũrũ kwĩyune ũkĩnyite na ningĩ ndionetio ũnyite nguo na ikere ndionetio kũnyita nguo koguo tondũ ciakwa nĩ mĩbuto nĩ ibandĩ ũguo nĩ ũraturama nĩ ndaturamire mũirĩtu wakwa nĩkĩo watheka tũkĩrĩa na nyina ndone n'ũyũ ona noigua aikarĩte hau na nĩ twaihanĩirie koguo ona ndonire ndikuona tonire tondũ hihi nĩ ũkorwo nĩ angĩkĩirie mwarĩ nguo ĩrĩa akĩringe nguo haya na rĩngĩ hihi gũgĩkorwo angĩakĩonire ndikuoneka mũno nĩ tondũ ndiramatumũrania mũno no njũĩ kweheranĩria magũrũ nĩ ũru we agĩkĩrĩ korwo nĩ arĩkia akĩruga na tũkĩrĩa twarĩkia kũrĩa rĩ rĩu nĩ gũtukire rĩu nĩ ta thaa 3 na kaũndũ hau kana ĩkorwo ĩgĩtigaria we na no kũraura ĩraura yakĩa ĩkambĩrĩria ĩngĩ o ũguo rĩu twarĩa rĩ
tũgĩikaikara hau riko ngĩigua anjĩra rĩu wa Ngeci rĩ thaa nĩ ikinyie cia gũthiĩ toro na ndũngĩthiĩ ũtukũ ndũinũka koguo rĩ woe cabi ciakwa wa Rũirũ tagwa wa Rũirũ mũthiĩ mũgakome kuo handũ ha mũkahatĩkania na ciana na kũrĩa rĩ thiĩ mũrare kũ wagĩkĩa we wa Ngeci rĩ ũgagĩthiĩ ũgeithie njoki na nginyu ũmageithie mũno mere nĩ twakĩgĩa na ihinda rĩega ihinda rĩu ũragĩcerete gũkũ gwitũ no ũcerage kaingĩ agĩũkĩra na ciana ciake magĩthiĩ na ithuĩ tũgĩũkĩra tũrorete njĩra ĩno ĩngĩ twathiĩ kaumbu-inĩ harĩa rĩu nĩro kairĩtu gakĩhingũrire kiumbu kahingũra gakĩnjĩra niĩ rĩ tũtikũrara nawe kũndũ kũrĩkũ gũkũ ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ Ngai no agĩke wega ũũ kĩama kĩnene ũũ wĩnayo coke mau kĩnjĩke ũguo na manani gũtukire gĩgatindĩka kaingĩra rĩ onoko kahingire gakĩhinga mũrango kaumbu kĩu nĩ karumu ĩmwe karĩrĩ to ndĩrakĩona karĩrĩ no karĩa kamwe tũgĩthiĩ tũgĩikarĩra karĩrĩ tũgĩkĩhorera haya nĩ ndakĩraririe kũndũ kũrĩkũ nĩ wararirie kũndũ kũu na nĩ wahĩtirio kũhĩta na nĩ njũĩ biũ hau ngĩhera marĩa mangĩ onako hau ndigũkĩra andũ nĩ nderaga Ngai hau Mwathani ndekera tondũ kairĩtu gaka nini wagathũkirie gatioi mũndũ ũme na wagathũkĩria kwao na ndagathũkĩrie kwao kwanja kwa mũrũ wa nyina rĩu ũrĩa njigua Gĩkũyũ gĩkiuga nĩ thahu rumu ĩyo nĩ yakĩgĩire thahu no ndagĩkinyire handũ ningĩ ngĩwacokeria Ngai ngatho tondũ rĩrĩ itangĩagĩkire ũguo rĩu rĩ mũthenya ũcio ndona ndorĩrwo mararanja nĩ maingĩ rĩ kairĩtu gakwa ngwĩciria gakĩrega rĩ nĩ ta kaiguaga na kũu ngoro-inĩ ta tarĩ wega no githĩ kumbe nĩ gũkũhĩtana nĩ gũkũhĩtana mũthenya ũcio nĩ wahĩtanire biũ thĩinĩ wako niĩ gwagĩkĩa ngĩinũka na tũkiuganĩra ũhoro wega na ngĩkera nĩ ngũka rĩngĩ ndathiĩ rĩ kwarĩ wena tũgũikara wetano Juma kiumia rĩ mami na nyina rĩ macemanie handũ hetagwo Tambaya kanitha-inĩ nyina akairĩtu ũrie mami atĩrĩ mwarĩ wa ithe witũ ngeithi wa Ngeci nĩ akinyirie wa Ngeci wanyu rĩ wa Ngeci witũ ngeithi wa Ngeci nĩ akinyirie akĩũrio wa Ngeci wau wa Ngeci waku githĩ ndoka gwitũ kwaura mũno mbura nene mũno ndera mwana ũcio ndangĩthiĩ ũtukũ ndangĩrekereria mwana wa mũirĩtu ainũke ũtukũ aumĩte kwao nĩ ngiuga arare rĩu ndarehire ngĩ mami hĩndĩ ona nĩ agũcokia kiugo kĩngĩ ndangĩcokia akĩrigwo atĩrĩrĩ kairĩtu gaka getagwo wa Ngeci rĩ gwathire atĩa gũgĩtuĩka nĩ athiĩ arara kwene koguo nĩ aumagĩra ndirica ũtukũ mami ndarekire kiumia gĩthire akĩinũka ũigue mehia marĩa ndathondekire nĩ mehia maingĩ nĩ ndahĩtĩria kairĩtu mami nĩ agũrũka tondũ rĩu ona kanitha ndegweterera ainũkire mbere akanyite wa Ngeci akore wa Ngeci nake wa Ngeci ndathiĩte kanitha tondũ mathiaga kanitha wa Pefa na mũthenya ũcio ndathire koguo akorirwo kũu gũkorwo ũguo rĩ ona mami gũtirĩ kũrĩa kĩrĩra ũtikũmũria atĩa nĩ kũnyita wa Ngeci na kũhũra biũ kĩirĩtu kĩrĩa kĩnene kũrĩ wa Ngeci rĩ gĩkiuma kanitha rĩ kĩanyu gĩkĩigua mũkayo wa Ngeci otani ndĩ kwa mwanake neighbor na hau ndaiguire mũkayo gwitũ wa Ngeci ngĩigua na gwitũ nĩ gwakanire mwaki kwĩ mũndũ ũrahũra na mbara ya ciari acio rĩ yarĩ njũru mũno rĩu ũrĩa nĩ ambata tondũ agĩthomaga Pefa na kũu ũguo rĩu nĩ kĩambata nĩ akinya mũciĩ rĩu ageria gũthaitha mami atige gũkĩmũhũra ngĩmwĩra ũyũ nĩ kũrũaga ngũraga agĩtuĩka atĩa arauma twakoma akauma agathiĩ kũrara kwene nĩ gũkũ yagĩrĩire gwĩkĩrwo akahũrwo rĩu niĩ nani ngĩkona nĩ ndaki no hakinya
ndakinya rĩ kĩirĩtu gĩkĩ kĩanyona rĩ gĩkĩ kĩanyu rĩ gĩkiuga atĩrĩrĩ mami tondũ ũria wa Ngeci ũrĩ to ũkorwo nĩ gĩcũkĩ hihi wetuire mũirĩtu tondũ nĩ aiyaga nguo citũ mami agĩtira no amenyekete nĩ yo assistant ũiyaga nĩ kũrigwo marigĩtwo nĩ ũrĩa magwĩka nĩ maroĩ nĩ ũiyaga nguo ciao nĩ moĩ gũtirĩ itaiyĩte yake airĩtu aya tigaga Keni ũrĩa tondũ nĩ mũnene mũno aya angĩ othe nĩ ũiyaga nguo ciao ũyũ nyumĩte thutha na wa Ngeci na ũrĩa ũrĩ thutha wĩtagwo Nyambura acio gũtirĩ itaiyĩte kĩratũ gĩkĩ ndĩ nakĩo nĩ kĩa Nyambura no nguo yarĩ ya wa Ngeci nguo nĩ ya wa Ngeci rĩu agĩkĩrwo nĩ ũrĩa mũkũrũ atĩrĩrĩ nĩ no ũkorwo nĩ gĩcũkĩ wĩtuĩte mũirĩtu agathiĩ agetua wa Ngeci tondũ hũrire wa Ngeci matokũraga no wa Ngeci nĩ arauga niĩ ndithiĩte mami ndagĩthire rĩ na kwaurire rĩu nĩ aririkana nginya kwarĩ mbura nene mũno ona gwitũ yaurire gũtirĩ mũndũ ũngĩathire handũ ndagĩthire rĩ umagĩra ndica ũngĩkorwo waheirwo ngeithi waheagwo ngeithi mami niĩ gũtirĩ mũndũ ũhete ngeithi we nĩ ũraria ayonde togeni rĩu rĩrĩa ndagĩkinyire rĩ nĩ ndakorire mbara ĩyo na ngĩigua rũgano rĩ nĩ rũrahana rũrĩa rwa hĩndĩ ĩrĩa ngĩra mami tiga kũmũhũra rĩngĩ na ngĩingĩra hau gatagatĩ-inĩ na akĩninga ũkĩhũrĩrwo ho ndaringwo ngĩrwo hera ngĩkĩrwo nguo icio watuĩka nĩ ũiyĩte nguo cia tarehe nguo icio mami ona burana ĩrĩa yaku ya light blue rĩ ĩtũraga kũ gĩtambaya gĩaku kĩrĩa kĩa macungwa rĩ nĩ ũkĩonaga cikoragwo kiumbu gĩaku mũndũ no ũiyĩte indo irĩkũ na rĩu no ũkorwo nĩwe we nĩwe waheirwo ngeithi ta wa Ngeci we nĩ mwĩra mami icio nĩ ndeto ihĩtũke nĩ mahinda tigana nacio no ndũkamũhũre rĩngĩ ndũnauga nĩ we na ndũnakana na ndinakana no ndũkamũhũre rĩngĩ mami ndamũringire rĩngĩ no nĩ nderirwo indo icio ndehe ũcokie nĩ mwĩra rĩu mami rĩ nguo njĩkĩre rĩ ingĩcoka icoke na gũkũ rĩu kwanja ta burana yaku ngĩruta wĩra ũhana atĩa rĩu indo icio ikĩrĩ kuoneke ngaru ndaingĩrie kiumbu to mbara nĩ yathira na nĩyo ngũkĩte kũriĩra rĩ niĩ ngumĩra mũrango ũrĩa ũngĩ kiumbu gĩkĩ rĩ ũgĩũkĩra mũrango ũyũ mĩini riko rĩa mami rĩrĩ haha koguo nĩ nguonwo koguo ndirica ya kiumbu gĩkĩ na haha rĩ ndatũrire ndirica ĩgĩtuĩka mũrango rĩu ndagetaga ka emergency nĩko waingagĩrĩra kiuga irĩtu ndamarehagĩrĩria wamaingagĩrĩria hau ngera mũirĩtu rũgama haha ngathiĩ rĩu ngahingũra ngagĩra mũirĩtu ndirica-inĩ haya atĩ nĩ ihĩta rĩarĩ rĩega na rĩarĩ rĩega mũno ihinda rĩu rĩathirire rĩgĩthũkia maũndũ rĩrĩa tũmaga andũ mohĩge makamenya andũ nĩ matuĩkaga creative andũ nĩ macoraga mũcorere ũngĩ mwega na handabu itithira ũmenye ndũkwenda wonwo ona maũndũ maya ndĩragĩka rĩ githĩ togetha ndikamenyeke nĩguo rĩu rĩ mũthenya wa ta kĩndũ wiki o ĩyo kwarĩ December cigana December nĩrĩo riboti yoka nĩ ndetwo kũrĩ wĩra tũrathiĩ Mĩrũ ndoririo ndiathomire thitima ndamenya ndathomire anga mĩeri anga ĩtandatũ rĩ ũkĩũra rĩu ningĩ nĩ ndetwo tũthiĩ Mĩrũ wĩra wa thitima na ngue indo ciakwa ciothe koguo tũtonanĩte na kairĩtu rĩngĩ rĩ nĩ ndathiĩ ndagĩthire Mĩrũ handũ hetagwo Nkumbu gũthondeka manyũmba ma borithi hau Nkumbu police station tondũ maikaraga ici cia marara nyũmba cia nyeki rĩu tũgĩthiĩ tũgĩaka nyũmba njega rĩu icio nĩcio ndarutagwo gwĩkĩra baibũ ũguo haya ndauma Mĩrũ ndokire Kĩanyaga nĩ waikara Mĩrũ ihinda ndaikara Mĩrũ kĩa ihinda we na nĩ ndaikara na ng'aragu tondũ Mĩrũ airĩtu a Mĩrũ rĩ tioneki mũno ngĩthiĩ kũu no kũng'ara Mĩrũ tiga nĩ atĩ rĩu ndikĩũĩ no hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũng'ara ngĩikara Mĩrũ mũno nginya o ũndũ ũrĩa ndagĩethire we ndeteteire mũno ngĩmwĩra ona ti ũndũ ũngĩ batiĩ
no tondu nĩ mani ndiĩrĩga kuma rĩa ndokire gũkũ ndigũgĩkua mũirĩtu ũcio no njiguĩrĩrie reke tuge ũhoro wa marĩ rĩu nĩ thomaga kĩrĩkanĩro gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta ũhoro wa ma akorwo nĩ ma ĩkamũkũra nĩ gũkũrwo mũgakũrwo kũ mũndũ nĩ erute kwaria ma niĩ mũirĩtu ũcio aramũheire fact ngĩmwĩra ndĩmĩerie gũkũ na ng'aragu kai kuhana atĩa gũkũ gũtirĩ mũndũ aya wauma Meru wathiĩ Kĩanyaga harĩa ndathire post office na rĩu nĩ njĩkĩre mĩberethi nĩgetha igacoka gũkĩra mĩberethi-inĩ ĩyo hau rĩ harĩ kairĩtu nako kendagia electronic habara na ĩyo nĩ social hall koguo bandi iria ũigua ciĩtagwo Super Mazembe na Mangĩrĩpa ciokaga niĩ ndaingaragĩra horo mũrango wa main ũguo ndikarĩha bandi tondũ andũ aya nĩ ndĩmaheaga maĩ aya moka bandi tondũ niĩ nani ndĩ gũkũ thĩinĩ posta nona rĩu bandi kairĩtu nako harĩa rĩ gatikĩnyonaga bandi ciagĩthiĩ ndiagĩtigwo ngĩthiĩ ho ndathiĩ ho nako tũkĩaria kairĩtu tũkĩmenyana tũgĩikara mũno kau nĩko kanjigire Kĩanyaga wega ngĩgĩikara itarĩ na wasiwasi rĩu ũguo nginya ihinda rĩrĩa rĩakinyire ngiuma kuo ndauma Kĩanyaga rĩ ndathire Kakamega itarĩ ndĩracoka kũ ũtarĩ wacoka mũciĩ ũnjĩre ka mũirĩtu wakwa nĩ tũkonana mũirĩtu waku rĩ mũirĩtu wakwa nĩ tworanwo na nĩ ma nĩ tworanwo biũ no ona tũranĩtwo ũguo na ndĩ na kũrĩa ndĩrĩ aciari aya rĩ ihinda nĩ rĩakinyire kairĩtu gagĩka atĩ nĩgekire atĩa gakĩiyũrire nĩ kagĩire nda mũthenya ũcio ũtukũ ũcio kairĩtu nĩ kwahĩtanire nĩ rĩu ũrĩa kanjĩraga rĩrĩa twacemanirie rĩ kanjĩraga nĩ gakinyire kumbũra gakiuga gakĩhana tondũ koririo nĩ nyina rĩu rĩ waga kũnjĩra rĩ niĩ na niĩ ngwĩra baba guo atĩa koguo haha rĩ no nginya ũnjĩre nĩgetha menye ũrĩa ngwĩra ũ Wanjĩra nĩ ya 1976 1977 rĩu either mũhikie kana ũrĩ heihu either ndĩmũhikie kana ndĩ heihu nĩkĩo ũhoro ũyũ ũrathondekwo ũracarĩrĩrio no mwene rĩu kairĩtu rĩ kĩhithĩrĩra na gakĩrĩra mũno no nake nyina rĩ akĩona ti arĩa we oru anga ningĩ mũirĩtu arĩa ndakĩhũragwo maũta mau gatiahũrirwo no korio rĩ gaikara gatanakinya kũgĩa mwana rĩ nĩ gakinyire kwĩra nyina mũirĩtu ũrĩa warĩ haha wa Ngeci rĩ nĩ ũkũririkana hĩndĩ gwokire mũirĩtu wetagwo wa Ngeci mũirĩtu ũcio ndarĩ mũirĩtu arĩ mwanake wetagwo atĩa niĩ ndimũĩ kairĩtu gatiũĩ ũrĩa wetagwo gatiũĩ niĩ ndimũĩ no arĩ mwanake no nĩ ũramenyeka wĩ waũ nyina nake rĩ githĩ ndarakĩmenya mũirĩtu eyugire nĩ waũ nĩ waũ nĩ wa Njoki na Nginyi koguo rĩ akĩona mami kando ngĩmwĩra rĩu mwana tũgwĩta ũ mwana ũrĩkũ ithi ndiakwĩrie wa Ngeci nĩ ũkĩte gwakwa na ngĩmũtũma ngeithi rĩu ngũigua ti wa Ngeci arĩ mwanake no guo rĩ wa Ngeci nĩguo mamu wanyu akĩririkana akĩrwo nĩ airĩtu ake ũrĩa njiaga nguo ona irĩ kuo ũguo na hĩndĩ ĩyo kũrerwo ũguo irĩ kuo ithandũkũ tondũ ndiagĩthire nacio mĩhang'o ĩrĩa ndathiĩ ndigũcicokerera 1980 ndigũka na ndĩciĩkĩre rĩngĩ rĩu zero ũyũ gũcirwo atĩa rĩu rĩ mami amwĩrire atĩrĩrĩ rĩu rĩ gĩcũkĩ arĩ o thuku nĩ kwamenyeka nĩ gĩcũkĩ mami akĩririkana nĩ aririkana nĩ aririkana mbarĩ ĩrĩa ũire gwake nĩ maciaro ya ciara rĩu koguo rĩ gĩcũkĩ arĩ ona kũrĩa na ndikwenda mwana ũcio one thĩna koguo mwana nĩ aciarwo na mwenda kũmwĩta Njoki kana Nginyi tai mwana nĩ tũkũrera haya rĩu niĩ nani rĩrĩa ndaumire Kakamega rĩ tondũ nakuo nĩ kũgĩrwo ngũgĩrwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ
Kakamega Kakamega ni ndaikara kuu no amenya riu hindi yo ndirarutwo mawira maya ndi ndatuika mundu ukurihwo ni waikaio igana koneka ta warihirwo riu wahota guikara muno wikona ringi uguo ndaikarire nakuo Kakamega nginya ngigieka muno mwaka mugima aria twaturaga nao ri mo matiakindecaga tondu ako ni mutu wa kuria ni kambuni yaguraga no ni ndenda kathikara ni ndenda kaanda wia ni kaundu karabatarania mbia riu ri ni twendanie na kaigetu Kakamega getagwo Adonina twendana na kaigetu kau ri kuu gutihana guku nie ni ndathiaga nginya kwao gutigure kugirio gutie kugirio no gutire uira nyina ngiheana ariona nie na kaigetu ga kaundu tungiurio kiuria tondu gakihituka gakiuma cukuru gakihitukagira gwitu na ndikureka karare gukahurithia ukareka kainuke ona na nduretigira gukaiuria na ni kairetu ga thukuru gakuyuro nako ni gakuyura gatingiikara mahuhindi yo ni maonekaga titariu iru igwa ni minyuire ri ranyu riu ni thukitie andu tene gutiari uguo riria wacokire kuma Kakamega wacoka kwa Nyunyiriri wakorire mwana wa miaka igana waciarirwo ndacoka 1979 June mweri 30 30th June nilo ndacoka riu gwitu dauma Kakamega na hindi yo ngiuma Kakamega ri mundu uria wanjigire ri wanjigire kirwiro kiu ningi ndi Kakamega ona turi ona muiretu uyu ri ni nyina ya muiretu uyu na ni aguragira nginya nguo andwaraga gwateira ngathimo mubuto kairetu gakerwo goke kahurire nguo Saturday ndeto yo githio uguo kimenyeka yamenyeka mami agikinyirwo ni report ni anake atukoragwo nao gicuki turi kugeria kumuruta kwa mutimia uri haha ni aremete riu nona ni kairetu ni ndi ndathi kurara kwao ni undu wako ndathia ni undu wa nyina kurara ni undu wa nyina nako gatiui tondu ni na ni ri mwena uria hinguragirwo ri timeini tondu nderagwo mutheni uyu ari tauni na no oke ndaiko yothe twaikaraga handu hetagwo Cirere na nyina nake kwa nyina uyu kwa muiretu uyu no wa Maremba riu ri mami ri aiguire uguo ni aiguire uru muno akiuga atigire uigitwo ni kimama icoke goko mwana ri na ne kagira nguo cia andu aya riu aigirwo ni mukuru mutimia mukuru na gukwarekagira nguo cia atumia agithie kwa mwene kambuni iyo ukigirwo akimwira we gicuki na ihenya muno ndiramwenda handu hariku haha ndangithii kwa maraguri atuike igirwo kwa maraguri ni chue ni chue rwa migete mwana wakwa bana riu ukwenda wira ucio no uguo maundu mabenteni ti hindi mambia aja ona muri ana hindi ono mwaigagwo muri anake kwanja wega hoja riu aigwo ni mundu wipo tiga tariu urero ri hanyumba uri ikaria ri gicuki riu ni ndainuka ni ndagirwo na bikabu yari njeru brand new ngegirwo ngithie ngeigwo githurai gwake ngithie kuri my sister na Nairobi haria tirumu akinjira no wacoka ai mami ni ndenda gukuona ndi boss yo geithanie no ni ngicagithia iyo ta ngodi hiwe thi geithanie ucoke ngeinuka ndainuka ri indo ciakwa ndiagitigo kwa my sister ndiragicoka na ni indo iriku na nguo nyingi ndatigite kuria tondu ndagirirwo twathie Webuye riu ndagicoka mucii ri tugikihorera mami ndakuria marigu no kunjira riu ri mwana ri mwana uriku agikwira no agire mwana githi ndakiri ha ukwenda atia kaigetu kau gicuki riu ni werwo kwi mwana mwana witu riu ni ri nguhanga nginya ndigire ni ndaringa no rita riri ndukuringa na nguo riu nguthie ndi mundu na ndumane kaigetu kau kerwo goke mucii wa mwarimu ungi urathomithagia ciana ciakwa nake niwe ndatumagira kahungura rugiri
agathiĩ ageta kairĩtu kau gagoka tũgakĩaria nĩgegũka na mwana ĩni wona mwana nĩ ndĩrona mwana ngona mwana na ngona kaburatha gakwa karĩa kanini iniũrũ nĩrĩo nĩ marahanana biũ na ningĩ thakame nĩ iranjĩraga nĩ kana manĩ gakwa gaka na ndatarathi ngona nĩcio nĩ ũrĩ mũthenya ũrĩa ndaraire kwao nĩguo kairĩtu gakĩnjĩra katũire kuo na rĩu gati ndũngĩ kangĩgĩka ndo gũkĩrera mwana gĩkera mwana tũgũkĩrera ona gũtuĩka ndĩo mũnini bado nĩ ndĩraigua ndĩo mũnini tondũ rĩ kaubuti goka rĩarĩ ndĩkĩrĩ kĩndũ kĩngĩ rĩu ngĩkomĩrĩria na ngathiaga kaingĩ ũgĩkarora na gũtirĩ ũhoro ũngĩ ndĩrenda no gũkarora na karora no gatiaumire koi ĩni nerirwo nĩ ũkũhũrwo nĩ mami ona papa aretua tatoi uyu nĩ mũhunjia ũyũ nĩ mũhunjia ndeto icio tigire ihĩ na nyina matwarane na kũrĩa magatwarana ndegũcienda we kĩndũ kĩrĩa atangĩenda nĩ airĩtu matuĩke nĩ meka atĩa nĩ maciara airĩtu aya yake no akorwo nĩ imwana rĩ na hĩndĩ ĩyo rĩ mũirĩtu ũyũ witũ ndatiga cukuru rĩ waigua niĩ gĩthomo gĩakwa nĩ kĩarema mũirĩtu ũyũ athomire anga mĩeri anga ĩigana nake akĩgĩa mwana akĩhika aiywo nĩ mũndũ nake abuĩrio ũguo abayo nake nderwo rĩu bibi ĩno tondũ ĩrarĩ ndĩhe rĩ ndũgĩthomere mbeca ici ngĩmũra ĩhĩ ngiuga na ngoro icio irarĩ cia Wangeci ciakwa githĩ itiagire cia Wangeci rĩ nĩ cia Wangeci niĩ ciakwa cia Wangeci ciathira niĩ ciakwa ikauma kũnene nĩ ciagire rĩu nĩ ndakoretwo ndamena gĩthomo rĩu kana nĩ ũrĩroraga kana nĩ ndĩroraga ihinda rĩu no maũndũ maya mangĩ ndũkwenda na kairĩtu gaka no na gwĩtuĩka we nĩ gwagĩthirwo handũ ũgĩkaĩra indo toko nĩ wakeneanire rĩu indo gĩgĩtwarwo ũrĩa ndatwarirwo no twakĩonanire kaũndũ nakũu ona kũu haya nĩko kũhikia acha ndĩ kũnene ningĩra harĩ nĩ hĩndĩ gwatĩte mwaki mũno ndingĩamba kwenda kũhikania nĩ wacokerera raha-inĩ rĩu ndoka gĩcagi rĩu ndoka gĩcagi rĩ nguo iria githĩ itikĩrĩ kuo ndũrĩ waciruta ndigũciĩhumba o rĩngĩ ĩni rĩu nĩ hĩndĩ gwĩkĩra na rĩu tondũ natiahonoku o rĩu ndĩ nginya yangi othe rĩu arĩa marĩ ahonoku rĩ ona nĩ ta mathire marĩkia cukuru ndũĩ mũndũ nĩ ahurunjũka nĩ mathire mũno ndatigĩrwo yangi rĩu niĩ Sunday ndakoragwo iriũko haitũ ngĩthondekwo njuĩrĩ nĩ airĩtu ngathondekwo njuĩrĩ wega kũmwe nĩ ngũtumwo njuĩrĩ nginya mĩraini ngathiĩ itarĩ nginya gĩtambaya tondũ wĩna mĩraini tũgĩgĩthiĩ ũguo 1981 June nĩ ndandĩkwo na nĩgetha nyandĩkwo rĩ ngwandĩkwo kwa mũũ niĩ mũrona haha nĩgetha nyandĩkwo rĩ itũra ritũ nĩ rĩagĩa ũici mũno koguo ũraigua andũ makĩmbure thirikari thirikari tusaidie tondũ rĩu nĩ gũkĩirwo mũno gũkũ andũ marera thirikari ĩteithie ndũ matinyitane ithuĩ twanyitanire tũkĩrana gũkũ magũti kũiywo rĩngĩ mathondeke kikosi tondũ aici mekĩte ũguo harĩ mũciĩ mathiĩte na maiyĩte na marũa te marũa makandĩka marũa magatiga hau makera mũtumia ũcio ũigĩrĩre redio hau na mbeca iria ũrĩ nacio ũigĩrĩre hau ithuĩ tũĩ kĩndũ kĩngĩ tũrenda no redio na mbeca twakora icio no kuoya tũthiĩ mokire magĩkora mũtumia na tũirĩtu twake twarĩ tũigana twarĩ tũtatũ airĩtu aru kamwe kwanja karĩ kanini mũno aici acio nĩ mokire moka magĩkora mũtumia rĩ arugire chapaci aiga matingĩamba merĩre kana hihi chapaci nĩ njĩkĩre thumu tondũ magũkiugĩte nĩ maroka no nake agĩtiga hau ndarĩ na tombo tondũ anga nĩ tariganĩirwo ndĩtie no hetwo githĩ nĩ yama nĩ mokire moka magĩkora chapaci hau no hatirĩ gĩtoe kandaikĩra na ndĩrĩ chapaci citũ arĩa kabu ngũkũ ĩrĩ harĩa rĩ makĩnyita njamba magĩthĩnja mathĩnja makĩcamũkia nyama icio makĩrĩa na chapaci yani mena thaa icio ciothe makĩrĩa magĩcoka magĩkora mũtumia na kũrĩa na ciana irĩkũ ici makĩruta wĩra ũtarĩ mwega magĩcinyita rũgano rũu rĩrĩa twaiguire tondũ
hindi o tutiari na headmen ri manito iguire rugano ru ro kauru tukiurania andu aya kurithia gogu anake maumage ona kuria maru moke kwigangara na guku makonu hairitu anyu tukioyana andu maigana ona athuri mari anake twari atatu athuri ri mari Kahindo Gitari Kibere Waititu na Kaguru na atano na ithuĩ twari atatu tukioyana ngeni gatura kau tukirana gutio gukoma ringi mukarangira turangire na hindi o tukirangira inyuĩ na mĩciĩ mutugurire mahiga matoci gitonga kimwe hau ri ria kĩaiguire ũguo ri gĩgĩtwĩra woi na mũkinyage gatura nduka-inĩ mukandorera nduka-inĩ gĩgĩtugurĩra hiũ cia njora na gĩgatũikagia kĩndũ rĩu nona rĩu tũkĩgĩa na mwaki tũgĩkĩrangira mĩeri tena ri tutoire nja nginya wonaga ũtukũ handũ ha mũthenya maitho tamenya ũngĩikara nja thikũ mĩeri nĩũkũmenyera koguo nĩtuonaga mũndũ arĩ o hau ukona kĩiria ukamenya yarehe mũndũ harĩa na tũtiahĩtagia rĩu nĩtwaikarire handũ hau buroti kĩnatharĩ-inĩ tukirĩte ũguo tukiona andũ maumĩra karĩma karĩ hau mambata ũguo tukiona hathũndia ta andũ ũmwe agĩtwĩra we handũ harĩ andũ tukiumĩra tũgĩthiĩ bara twathiĩ bara tũgĩkoma flat aici amokire mataratwona ta wicirie hakuhĩ matũrange rĩu twakĩrũgamirio rĩmwe na toci hua tũmũrĩkĩte toci atĩa ũguo andũ acio tũkĩnyita twanyita rĩ nĩ twamahũrire biũ rĩu mbara njega tũkĩmaikaria thĩ tukimera riu ambĩrĩria ikwĩyaria makĩyaria magĩkiuga ũrĩa magũkĩte gwĩka na magũthia kũ na nĩo maiyĩte kũna na nĩo manyitĩte tũirĩtu nĩo marĩ na kũu kwa mũtumia ũrĩa makĩthiĩ na redio makĩrĩa ngũkũ kũu nĩo tũmarekie tũmũrekie na rĩu mũgũka ningĩ tũgũka nduka-inĩ ĩrĩ harĩa ya gĩtonga kĩrĩa gĩtũgũrĩire kĩrĩa kĩmũgũragĩra mathanga sababu mũke tukimahũra no tukimahũra rĩ makĩrana we gũthũka ũũ nani ũũ tũre andũ aya magũtũra andũ acio nĩ magũthũkire mathiĩ rĩ ũmwe aroririe ũrĩa ũngĩ akĩrora ũũ kĩmũndũ kĩu kĩarĩ kĩraihu biũ nĩ gĩathire na gĩgĩthiĩ no gaka karĩ kakuhĩ rĩ gathire gakĩrora mwena ũcio ũngĩ tũkĩrũgania nako ndakanyitĩire kũndũ kũrĩa kĩanda ndakanyita nĩ ndakahũrire mũno aya angĩ magĩgoka rĩu maingatanire na gĩkĩ kĩmũndũ kĩu nĩkĩorire biũ no gaka ndaregire nako biũ ngĩkera we ĩka ũguo njina ngũrekie njina rĩu ndũĩ nĩũhe kabangi tondũ nĩ manginya kũnyota tũkĩnyotaga bangi ũrĩkĩruta ũrĩthiĩ rĩ na bangi ĩgĩragwo ũtukũ no ũtukũ ithuĩ nĩ kũrangira koguo rĩu nona ũgĩgetha mwendia wa bangi nĩ ũkũmwaga rĩu tita rĩu bangi iragũrwo ũrĩa andũ marenda tondũ rĩu nĩ warika nginya kũnyua bangi ndikĩambĩrĩirie Kakamega hau ndirũgĩrĩire Kakamega hana mahuti maya ta rĩu haha rĩ hangĩrĩ na bangi haha ũguo na handũ harĩ ũguo bangi kũu nĩ nyingĩ koguo ndĩagaga rĩu kamũndũ kamwe gakĩnyua gakĩnyonia ngĩmenyera bangi na ngĩmenyera mũno ona ũyũ ũrerwo angĩre rĩ nĩwe ndanamũkora wabici nyuĩte bangi biũ ũnyuĩte koguo nĩ ũragĩrwo tondũ nĩ waigirwo nĩ kĩmama nĩ ũnyuaga bangi no ndaĩ ũyũ rĩu nĩona ndariri no ndaugire terire mami nĩ ndanyua bangi koguo mami ndeto cia bangi ndamenyire ũguo ngĩikarire Kakamega nĩ wora biũ ona gũkĩrĩ mũndũ wakĩgũrũkire tũrĩ o hau tũkĩnyua bangi akĩgũrũkio nĩo tũrĩ Kakamega hau topic ĩyo tirĩgĩũka rĩngĩ rĩu rĩ nĩ twanyita mũici niĩ makora wakwa no ndĩrahũra tondũ rĩrĩa agire bangi nĩ ndamũringire ndacia banga mũno ngĩmwĩra ũngĩaga bangi atĩa mũici gũtarĩ bangi nĩ mũici ngahũra biũ nginya gĩkayũrũrũka magĩũka magĩkora harĩa twarĩ ngĩrwo mũndũ ndahũragwo gĩthemba kĩu angĩkua arĩ moko-inĩ maitũ rĩ nĩ cira mera haha hatirĩ cira ũyũ akĩrĩ mũici international hĩndĩ ĩyo kara ya nguo haha rĩ harĩ na thukuru ndereba ĩrĩho haha thukuru ndereba ĩna master key nĩwe hingũraga nyũmba nĩwe hingũra tũgĩthiĩ twamũnyita tũkĩamba tũgĩthiĩ gwa gĩtonga kĩrĩa nĩgetha tũkauga magũka kũiya nduka yake
na chabi no na haha ndiake muruta chabi haha tugithii gitonga kiu gikiuga he nduka-ini yakwa ikahingũrwo naki agitwira chabi iyo ikigerio tugithii ho ikigerio ikihingũra roko ikihingũra wega piu ciothe magĩingĩrire kila pahali na maiye kila na maiye na mahinge menda mundu ucio akarorire ũguo akĩremwo nĩ kwaria rĩngĩ akiona kweli kũrĩ wĩra tũruta tũgĩtua rĩu no nginya tũgatware borithi twagatwara borithi twagatwarire kwa headman kũndũ kũraihu gwĩtagwo Kaheti headman twathiĩ agĩtũria rĩu rĩ mũrandehera mũndũ ndĩna thero gũkũ mundu githĩ mũtingĩatwara borithi ithuĩ twakagũkwĩra nĩ twanyita mũndũ rĩu nawe rĩ tũgũtigĩre wenda gũtwara ũtware wenda kũrekia ũrekia ithuĩ wĩra witũ agĩtwara thiĩ imũke thaa ingĩ tondũ rĩu kwarĩ kĩndũ ta kenda rĩ thiĩ imũke tũkũmũtwara gwakĩkĩa tũgĩcoka na mũndũ twacoka na mũndũ tũgĩthiĩ factory na hĩndĩ ĩyo nĩ kilomita ta icio kũrĩa tuma rĩu nĩ twacoka na nĩ tũrĩcoka tũthiĩ o rĩngĩ nĩgetha tũmuoe tũthiĩ mũkũrũ-inĩ nĩtwanogire rĩu twacoka harĩa rĩ gũikara thĩ rĩ kamwaki-inĩ na Ocimania factory rĩ kamũndũ gaka nĩrĩo gakwĩyohora gakĩyohora mwanake ũrĩa mariganĩtie rĩ nĩwe wonire nĩ kwĩyohora kareyohora gagĩthiĩ gwĩka ũguo kore rĩ agĩgakinya wĩtuka nĩ kũrorete kũra tũgĩũkĩra rĩu ningĩ nĩ gũkahũra mamũkanda nĩ kohorete ati na gakaiga haha rĩu kĩendaga kũrũga ũgakĩona tũkĩrana gũtirĩ rĩngĩ rĩu nĩ kuoha twakinya na hau rũgongo moha wega rĩ mena rehei tondũ ta mũrenda mũndũ ore ngeneo mũkanda nyite rĩni rĩu mũkanda ndathi anjikĩtie mũhuko na ũrĩ moko mako twakinya hau rũgongo ngĩkera atĩrĩrĩ nĩ ũtũrutithĩtie wĩra mũru mũno ngĩhutia gũtũ haha na ngĩigĩrĩra kĩ kũigĩrĩra rũhiũ ũguo rĩ nako gakĩgutha na tondũ nĩ rũhiũ rũgĩ rĩ gũtũ rĩ ndaiguire ndatigwo na gũtũ guoko ngĩrekia ngĩmũria gakĩgwa akiuga nĩ andema makĩmũrĩka rĩ makĩona kweri no thakame roi no gũtũ nĩ ndona harĩa ndaikia nĩ andema rĩu ona gũtũ ndarĩ rĩu nĩ mwathiĩ thibitarĩ rĩu twathiĩ rĩu okwa headman rĩngĩ twĩthiĩ tũgĩkora headman gũkĩtuĩka nĩ gwakĩara rĩu tũthiĩ twakinya borithi rĩ borithi arĩa twakorire borithi marĩ erĩ arĩa twakorire ũguo ũmwe akarorire ũguo agĩũkĩra agĩthiĩ harĩa kabineti-inĩ kĩa bairo akĩgunjia bairo hĩndĩ ĩyo ũyũ nake arĩ gũkarũgamia agĩkaringa rũhĩ gũtũkũrĩa bangi ĩkĩgwa niĩ ndiũĩ yarĩ ha ndũĩ kũrĩa yahithĩtwo bangi na nĩndekerire mũndũ ũyũ njina ngũrekie na nĩkaregire ngakĩona ĩno bangi ndaneana ũyũ mũndũ nĩ akũnjoha nayo ndimũne no nĩ karĩ nayo ĩkĩgwa yagwatũkĩrwo nĩwona mfutaji mumetuletea huyu wa nini mungeua tukimwira ithuĩ na ithuĩ kũraga rĩ tutinamenya nĩ wĩra witũ nĩ ũyũ rĩu tweka nake ũrĩa akĩruta bairo agĩũka akiuga si mnaona nĩ kananyitwo rĩngĩ kananyitwo nĩ kamũndũ wanted koguo rĩ borithi ĩgĩgĩkena mũno ona gũtuĩka ĩratũria mwarehe gaka kaba mũngĩũragie to kanamagia na mau merĩ koguo kũrĩ ũrire rĩu keigua rĩ nĩrĩo gagĩtuĩkire nĩ gakũmatwara kwa mũndũ ũrĩkũ ũrĩa ũngĩ tũgĩkĩingĩrio ngari twakinya na hau tũkĩmera rĩu ithuĩ tondũ nĩ mwĩrũ hwainĩ tũrĩ o wĩra rĩ inyuĩ oyai mũndũ ũyũ mugire mũici ũcio ũngĩ ithuĩ tũkahorere tũhote kumĩra tũgĩthiĩ aciari aku all this time nĩ moĩ nĩu nĩ ũnyuaga bangi nĩ mamenya mamenyire ndahonoka o mamenyire wahonoka tondũ no ningĩ nĩ gwagĩũkaga nyuia bangi kũu kwanyu mũciĩ na tondũ baba nake nĩ andũ aingĩ mũhunjia ũyũ nginya andũ a mũthemba ũcio nĩ maceragĩra mũthee ona mũndũ ahĩtania na gwake mũciĩ aroka kwa mũthee ona atarĩ mũhonoku rĩu baba ndakĩgĩire na rĩciria rĩa atĩ nĩ bangi ĩgĩragwo kĩ gwake kaina nĩ mũhunjia no rĩu nĩ acoka kũmenya aigua ngiumbũra
riri wahonoka atiriri mutumia waku mugacoka mucemanirie ku ni waigua riu mutumia ri ni ndandikwo wira oguku Nyeri kunyita muici kunyita muici haria mundu mwene nduka ri ni aiguire ndeto ciakwa kena mundu giki anga akano kindutire wira kwa muri ngirwo ndoke nduka-ini iria kwa MW riu Nyeri handu chania hau uguo ndaroka tugithie tugikwo interview ni ngiuga nie ndorio ni knowledge kari kudingiko ndinako kangiteithia thirikari ri ngiuga nie ni ndaneka wiring uguo ndina knowledge ka wiring okay akiandika twoiro turi andu ana wira riu nie ndandikwo ni mu ndandikwo ri 81 hiu hindi iyo ndorui haria ndumagirwo nguo njuiriri to no tumagwo ndumagwo weekend ndibiri nja ona ko ndiwira weekend ndio zoka gicagi no gekira matonyo na gekira matonyo tuhe twamuire tuo ndinake tugiuka tukigora na gita ndi ndahura gita ogwe kwega tukiringa rui riu turigura ri thiini tuhe tukiringa tugiuka tukinjuria njitagwo atia tonjekirite nguo ya gikeri na gitambaya ngihura nguo ri rui iri wikirire niki nigetha hote kuhura nguo ndu mubuto nditonya rui riu ndo wikirire nguo iri mai ukigira haria na kirai ndu no nginya ukunja mubuto riu wina nguo ri ona ni rahuthia wira guthie nginya hakuhi gatagati no iria yawange icio ndaunia ire njega ni ciahuthagia wira na riu ni ihuthagia riu tuhe tugiuka tukinjira tuhure gita ngimera hurai ndamenya ni twakiire tukiriho nyonaga haria murimo riu geke kimwe ndikinegera marwa gitware kwi mwiritu na ni giathire na gigitwara marwa mwiritu ni uramumenya mwiritu ndamuona ngiandika marwa turwa raini cigano na murie wandika atia tungionana atia ndina bata muno na kuonana nawe no njira ni njagu njira tungiona kigi tu ni giacokirie marwa na nuwe gigucokia marwa mathiirio bothita makugerera matiko neyo aikirie bothita muthinga makingora gwitu kanitha-ini marwa makwa makiandirirwo ngiukana marwa ngithoma ngiona ndikio ungiona ni mwiritu mbeta mwiritu riu uyu ni ngwandama na ni ngwihumba riu nguo iria tondu nakuo ithe ni njui ni hatari ni wa githomo ona tari wa githomo ni tuthuri turia turu piu athuri kangigutema ni ndaringire rimwe ndaringa muyitu nake ari haria ngimwonia umire bara wina matonyo na njuire ni utumite wega agitambaya ndaumira bara tugithii tukiona ngimwira no akiona ni guka ni ndiuka ringi riu ndenda unjire atiriri handu hani gutindaga ngiuka uri na murimu haria ni uiri ko tangiringa tukibangana akijia ni agoka Sunday ondokire ugitindo mwetereire hatite nyumba muno kiubu kiari githakai haya ngiona mwijetu ni akwambiria kundicha haya ngiringira ho ringi ngiona kahi yole no ona ndimona ona ari kuo tathithithie kuo na akome na nyina tukarie akod eviko mwite akod wiki umwe agore na haria ugongo ithie na kije tu okita indo ndina fure ya iria ciari cia tene ni futo leo hagirwa uguo na platform eri haya yago katoke kifanya ndokire wakenditia hau ndanyitukiria ngangirwa ngatia ngiaga guthinge wira ruri Sadi ni uguka ucio ndamwitaga Sadi nginya riu no muthe ni we ari Sadi ari wa Sadi ni kuri Madi ni kuri wa Madi ni kuri mithenya
ndamabanga na mithenya riu ungigioka muthenya uyu tari waku ni tutionana na gutiri hindi ndihitia tuonane uka muthenya waku muthenya ni waku na nikio aigua kwagiire mbara riu ngigithii uguo muiritu wakwa tugikimenyana wega na tukingirana sasa wa na riu ni nguka na nyitukio njikirite nguo icio cia gike ni kasini yake ndi hau barari kasini yake ndimwetereire wina nguo cia atumia kasini nake agiuka kinjira we ya ni akengugirire ni mamenyire nginya kigitu kiao ni uramwenda ngimwira tiga kunjetera ndathie mwena ungi ithe ni athiri uguo akimenya ni wonaga mwari na akiheo nyo muno ona rimwe akihe akijika ifu muno akinduta ngofia akindinga nayo kinjira we mwanake uyu ndakurie guku ndigukwenda niki wikaga guku ngimwira ni ti guku gwaku ngukaga ngiambata ngithii ngigira tuitu twari twana hau rugongo tondu ndamenya muthuri ucio anyona no nginya aikare hau bara nginya ndeinuka tondu ndikihitukiro hau riu kuu ni kwa mbere kuria ndakuaga chabi ndagambia chabi uguo muire tu nake akaumira chabi akamenya kanda ne yoka na no tukuringa usiku ndimuringia rwe ru utuku muno ngamurokia kiroko athie thukuru twendanire ari cukuru mutumia waku twendana taitena ria miaka 2 akiregera gwakwa thutha wa miaka 2 ni arikia thukuru kwendo acha ari o thukuru ari angari 7 riu hindi yo kahindi umutanyitagwo ni gukorwo na ciana tene kwari kwega tene no urutire wana ugigakinya kukamatwo ungitumira wara mundu ni aturaga tene maguti hanaga riuma turehitha umenya atiriri angikorwo winje next anyandikira message hau comment section unjire kana uguo niguo mauhagwo uguo raigwa gicokia kiuga niguo mauhagwo uguo agambia cabi ukamenya ni oka au angiuni ukamenya ni woretwo we ni wathiaga ukaregera kwa mwanake atiriri thutha wa 2 years oka aregera gwaku ni aregera gwitu aregera gwitu ri thiko ya gataturi ithe akinyita report atie gwaku akiringa we mwenyewe agiuka kiroko tene ni na ndiagithie wira Nyeri ikiandikitwo riu moya ati ni arege gwaku ndakinyete kwira mami kuri mujitu guko ni aregete kuinuka ni ndi gwika atia na ni ndaigua ndire ndi kuhikania ni waigua ndure ni ndaigua ndikirio kaupu karia na kaupu gaka riu mwana ciito iria nini iri kwambia chukumithia ta kundu ingenda guikara kuo ai riu ni ndirona mujitu ucio ni ahika na no urathi wira Nyeri na no ndathi wira Nyeri itheri ithe mwenyewe agiuka kiroko tene muno ngithambia magego nigetha thie wira ri ndaumaga mucie ngeigua gwetanwo Wanjira muidetu ucio ta Wanjira kimwana gitu kiho giokagira kuhiuhiria chai ngithie ri na kio nigetha gigithie cukuru tambaya ri ekiuma rio na ni ndo ne jahari magego ria nyoni githukuthuku gia gathe ndona no tha ti muthe ndoragira ni tha ciakwa itigathuke ndigatigwo ni ngari iri athia nayo ngeigua kioria atiri Wanjira ri guku ngemuria Wanjira no muthe arengithirie mutithi ngemberia gwita baba na ni ngira Wanjira ucio baba gu yuguthi kana ukwenda ate tathi mwarie nake tuigura akiuma agirwo ni guku ri tani turinge ni gwitigira akiuga ni tugithie no guthie mathire na baba wao mathire ni na nyingiri wira ngihuraga ruhi tondu no muiritu ni aregeire gwaku na ni wari uri ogwika na riu ndakurwo riu kindu itakwenda no cira tondu ri githe ndakimwoya ni agakinduta ku ngithie ngenina wiki ndani na wiki ringi ogimanye riri ngiikurukire yo nakio gikiuma cukuru ri tondu ni acoka thukuru erirwo atiriri aringa erirwo guku gutiri mundu uri weka giko ta kiu weka gutigira cukuru hau ti guku
koguo uthie withambe na ihenya muno no coke cukuru ungikarikia cukuru wenda guthie ri ugathie no tuguje kathoni cia githemba kiu no igona ngari 7 haya riu ni nani toe wiki wa murimo ucio aigua riria ithe ajikari haria ngiraga ithitu angi ngoka harurukite nao ni one to mwari one to mwari riu ni agithire agiukire hori agikora twina mwana ki ungi tuikarite nake hau ngiona muigetu ni athire thukuru agiuka agitugeithia akijuria mundu ndagioka ukirora ngimura ni kuinaina ni ndamakire muno gwathire ate ni nderirwo njoke cuku na riu akigia ni tuyonana ngimura ukasadi ninge sadi ndacokia mundu nioke wili tuchu aturi yokaga sadi na ni mujitu ndaigwa uyu ni ndimwendete kwaria ma no igwa weri ucio niwe mitugo ni rakwana atuigitu tungi riu koguo ni twagikarire nake oguo nginya ite 4 narikirie thukuru akurikia thukuru ite dukani ite 5 hau oguo ni ite 4 ndahurwo transfer ndatwarwo Garissa iyo-ini ndathire ndaikara kuu ndaikarania na waria nao kwi ndeto cia kuu nyingi muno kimara maringwe cia kiumbagwo no Ngai kirio na gitumi giakio kuu nakuo ngikara o ngiinukaga ndainukaga hakuhio mieri 3 we rimwe ngainuka mieri 3 ndie ndani na mwaka itainukite na kwari rugendo ruru muno uthie Garissa no ni ndokaga nigetha nyone mucii nake na hindi yo ngithie ndagurite tumabati nigetha njake Garissa kuu ni ndonire gikuo na maitho guku mundu no akue tondu guo iguaga gukirwo anga chief tanga ki ni ndana korwo mucii makahura handu cukuru wetagwo NEP Northeastern Province Girls High School yari hau uguo mahurire hau marungie gwitu nja kambe ya mu rimwe makiingira gwakwa na mondo ekuite bunduki ati na mokire makinjita ritwa ni makui ndetagwo Njagua igeitwo bunduki magithia Njagua ndwe mwe haha tuthie wira ati wira uriku murutaga guku tawichige bunduki na bagi aviation igeitwo ngironjo emwe ngirora ngiona riuri ni thie nayo mere di fedani nyamu na ndaigwa gunyerere makinjira wira akiri guthie tugicoka tu mbeca mera ni sawa no tiriu magithie riu ndonire guku mundu nweke atia no akwire Garissa ihinda riu ndi Garissa ri ngonaga na tuo tuigitu ri kuu ri tumewaria yo ni utumira ugi munene muno tondu getigirite mundu ukira kindu kingi giothe riu ri ni twagicoraga na mera mai guku gwakwa gukiri mai tondu ndaikara ki mancho ndahetwo nani kinene riu mai kuu ni po na mai kuria ni thina riu ni magiraga mai ni twagithio gwe tukimenyana nao nginya rimwe tukimenyana no mwe watumire hurwo muno ona guku ndimure na mugongo ni muno ni brother yake ni vile jazz ni undu akaire tu na muiretu mufajuni ngihurwo muno na no jetire ona nginya ndatwarwo ndahingirwo no wandeithirie ati no wandeithirie no aikarire Garissa miaka 7 na nduhikanetie miaka 7 ri niho ndiratara ngona ni ngukua itari ki tondu ona ukua ni raithi ndikurehera tucia wone ndikuu uria 1987 ndainuka kiye tukire gikinjira we ithi baba ndanjirie ndikie cukuru mwe cukuru utakiri wanjira ni warikirie ni athirie ndogiuke haya njui no itheru agiuka ucio woka mucie na riu hindi yo ri nani ndathie kothi ndathie wira
thukuru yari industry area yetagwo staff training department atwaragwo andu a thirikari ndi cukuru kuu ngimwira ndukambe guka riu tondu ndi cukuru akinjira acha we thie thi nduthia Garissa no kangoro guku thie muiritu wakwa ucio oka mucii ni oka mucii na akikara kanyumba karia ndakitwo ndakigurite mabati koguo 85 ni ndaka kanyumba ka rumu ithatu hangira hau hangira ha agetereire gathire ndomire kuo ringi tugiikara 87 88 magithondeka gitama na mami ni maiguaga ni ndi muikamba Garissa koguo muitumia uyu oke Garissa akamenya na hindi yo ni agiaga kenge ena gakenge akairitu tuthie acha Garissa ndungihota na kuo riwa ria ku ritikwenda mwana munini hindi yo fitness thondeketwo ni mami ni uyu gicuki ndangikara atari na mundu ni kiubani mundu giki koguo ciukone tugithie na ni makui muikamba wina muikamba kuya na muikamba ni kuruo tugithie muikamba uyu nake ngimwira atiriri to nake muikamba uyu eki uguo ari secretary wa personnel na ni disabonate riu no igwa muhiki uyu nake ni ambiriria kuona ta ndi mwega ni nani na no undu ni ndoraga mibira ya volleyball ku timu ni ndongoragia ro wa timu na ki ucio wanjira wegi njagura ye kotage rumu iria njikarage mwena uria handu ha njikarage gaka kama bati mena ngukua ni riua nimura ni ndohotana nani niki ni ndimu mundu uranyona na wakwa ndungihota ni tukugia kija tukigia na nake ni ate itari ndona nimwe ni ndimubangi na ni ndirehe ma guku uyu ikarate macio mutheka ni ndire ndoka nyumba ndingegoka ndukirirwo ri ngukoreri ukanjira ate kije ndo tukaria aga ndeto icio ire kugwetwo ri ngoro ni cenjagia ikororo agithemba ikororoa nimwira kiingire kamwe na kariku riu ndingegiukire kuri kuhiu ni ndamwiraga nyukwaria na muikamba ndoka ni ageti guguo nginya akiuga turugage hamwe mukihana ruta mwaikarania na wina mutumia gicari ngemura we pesi puchi to iyo kadukionaga ni ni ndikirumi ndaretwo ni cucu ndiyo mami kana baba kamuchara kau cucu anjirie kuria tuikaraga tigwitu koguo ngatigire ndagura mugunda koguo kamuchara gaka tutingehutia uroka uraje turugage ki ni ndweke ndeage ona kuria ndeaga akija ihi we guraga mutue ni ngimura cha ni kira ndegura ni nyama icio ingi ukagura ni ndokaga na guoko kwa mburi ni ku nyama ni nyingi ndoka na guoko kwa mburi ratemania mutu na ki na macukari niwe akugura ona ina muchara munene kungira riu muhana ta mwaikarania tuikara miaka itatu na wina mutumia Nyeri githweri kiagarurwo ni uria tuthie mamu wanyu aika ati twagiuka twoka ri munyaka nake Jesinto muikamba ri ari rutha uguo twathie na mutumia twakora Jesinto ni athire rutha mutumia waku ri ngerekia ndireketia ri Jesinto thikũ ciake itiagĩthira ndoka oka aingira muciĩ ri akora mutumia na kana kaigĩirwo kĩraĩ harĩa gaikare thi njagua iko wapi uko okia hitukite nginya ukore riu tugikoma na mutumia wakwa agioka ndonire mundu arungi uriri-ini na ndire nguo ni tondu kuu gutikaragwo na nguo njagua sasa hii mabogani motie kemoria mabogani huyu ni nani ngimwira wewe si nilikwambia wewe si bibi yangu ako Gichagi na nilikupatia hiyo story yote sasa itakuaje ngimwira wewe utihore leo gwaku mutimia riko menya uri ogwika ngimenya riu haha mari hitaniria riko riko ndari nario ria thitima ngira mutimia wewe warikia kuruga uri hinguraga haha ukohora wa eno
wohora waya no kiroko ngaroka tene ngagwikirira waya ukaruga ngeheria ndikwenda ruge na riko riri mutimia ndakimuonia guo ri rucio kiroko ri turi otoro ri itimia gigiciria giukire tene agitia kihingurira riko itirakana ndirakwira iringa riria mutimia ucio aringirwo ni riko riu we ito ni athi jeheretie yokuheretie aringirwo ikio guo riu ti gukamwira ringi riko riu tigana rio haya ngicoka ngihaica haria iguru ngiruta waya iria thiete gwake umenye no kuo gukuhora guku kungi no gukorwo na thitima no continuity ya haria yathira akiona gutire mai ngionia mutimia haria ari hingaga gate valve iria ari hingaga mai makaga guka athire kujuka wabici na fitina nene ugethwa athuri akambi makirwo Jagua ngareka no matimwire Jagua ni arokire na mutumia kuguo ria ndathire wabici ri ndakorire athuri maikarite wabici maereirwo ite gwituika ni ndiraherithia Jacinta ndimurengeire thitima na mai ngiuga riu ri ye mutire na mabundi guku ni gutumwo mabundi gutumwo bundi wa thitima na bundi wa mai nigetha muone thitima ikiambiririo ria yukaga ri kurorwo ka indo icio ire kuo ka gutire gutumwo mundu etagwo Kiboi agithie kirora mai akirehe riboti mai mekuo kada etagwo Ng'ang'a we thitima ndu ndaguthie kwa muhiki uyu gukioneka thitima iki ikuo ngimera riu namuona ni ukumwira we na mutumia wa riu ni fitina yambiriria tondu muiretu ucio tukiendana ri gutiagire cira toyu no riu tondu ni arenda tuma no endo ni tueka twekire ri ni andehera baratha ya muthemba uriku uyu na tondu ni ndina mutimia na niyo iri ndingeikara na atumia eri athuri aya riu ni no uguthii ni uyu kana ni uria iro ina mutimia ngero icio tutakio icindeto icio tutikui koguo wako ina mutimia ri no mutimia waku guikara nake uyu riu agwikwo ate andu aya imera hari kanda ikaraga nyumba teno yakwa na tondu ri ikindiri muciiri ndiri family ri mutihe Jacinta nyumba yo nake athie nyumba ile ya Jacinta ya tene gwituika yagirega arega to kumwira mukumwira ni mukumutuma ajia ati kubemberetha mwana kia gika nyumba tere ya mutimia ri agethina atia to hari kana gakwa ha hena kana ni miaka 3 mutumia aku ni endete ici ciothe akimenyire tondu ciana ici agitinda nacio hau mutumia athio ndagitigagwo na ciana atigagwo na ciana ni amenya ni waku muno na ni akenaga ire ho ciana ici tondu iragithaka na gake tona ko kari goiki riu ri Jacinta twatiganire atia uguo twatiganire uguo wahotukira ha riu ni ndainuka tondu riu no uhonokire ni anjira ni nguona na anjira ni nguona ri ndamwirire riu anjira ni nguona no ni ndatuma ugie nyumba njega teo agikira ja hapo ulijaribu tondu ni agia kinyumba riu ri ni ndathire kwa muhiki ungi thibitari ukira bara tuna mutimia wakwa uri ona mutumia ubani nduthiraga ni ndungithira ni wakiruka twathi ndakira bara ri gikiri ni gukire mujeci na nie ndime na ndumenye na nie ndimenye riu ri handu hanake amenye ni ndoka aume mbere ri mujeci ni we oki waumire mbere oimira murango ri ari ni oni he mundu wa thiururuka murango uriku ni tondu na ni ikara ni tondu ni na ndire ni undu kuria makiuma riu ngithira murango uyu ngiri ithetiro ndakionire mundu na thiini mujeci uyu mujeci icio itiokite cia riu ureona wona gathuru riu ngiona kimundurume we kena githori riu ngigithie hitukite mundu ucio ni okire augiriirie we nani wewe andu na matiko mari kuria tutire-ini twa miti ri migeka-ini ri magigiuka
ngiona na nĩ ngũragwo githii ndicembeti ũguo ngĩthiũrũrũka generator room na hau thutha ngĩkora nĩ nyonirwo nĩ arĩa mathiũrũrũkĩte atĩa nĩ ũcio wa Kabũ ngĩrũgama ndarũgama gwĩtuĩka anga mũndũ no MW mũici ngakĩ kĩmũnja kĩrehete thĩna ai ngĩvitina ngũĩ ngĩona na kaĩ ngũkuhana atĩa oriori nginya thimũ nĩ ihũrirwo borithi ĩno nĩ ũcio wanyitwo ndathio nani kwa borithi nĩ ũmbani na mũtumia wa kana kamwe Jacinta nĩ anjĩrire nĩ nguona nĩ mũikamba ngĩmenya ikamba rĩrĩ mĩtĩ ndaikara rĩ magĩetha ũirai ndanyitwo bũrũri wanyitirwo ũici rĩu ndĩraigĩrĩrwo mũici nĩ akũiya nyũmba ngayau ũira ũcio ũkĩrehe thĩna mũno ngĩhingĩrwo na ngĩthitangwo naguo ndathitangwo naguo rĩ ndathitangirwo na attempt of felony ndarandarandaka ũguo ndĩna rĩciria rĩtoĩ ũrĩa rĩhana ũrĩa rĩtaramenyeka koguo ndarĩ na rĩciria rĩũru rĩa gwĩka ũru no nayo nĩyo yarĩ thitango mathiĩ kũrĩa metha ũira waga rĩ makĩongerera kũrĩ nyũmba njie kũu thitango na ũici ũrĩkũ ũcio mũtumia akue aroka thero kana kwanja nĩko kaugaga mbu mũno kanyona waya-inĩ na kũu nginya ngĩmwĩra ndũgoke rĩngĩ na mwana ũyũ reke ngwĩre gũkũ akoo no nĩ kuma haha hatirĩ ndĩrona hatirĩ haya rĩu niĩ ndaikara thero nĩ ndathiĩ rũmande tondũ nĩ ndakana thitango ici cierĩ ĩno ĩmwe ya ũici ya attempt of felony rĩ yagarũrwo ndĩ rũmande ngĩthiĩ gwĩtĩka rĩ nderwo ti attempt of felony nĩ burglary, breaking and stealing ngĩrega ndarega nĩrĩo ndagĩcokio rũmande ndagĩthiĩ rũmande ndanina 2 weeks ndoima ndatwarwo harĩa rĩngĩ nĩgetha njũrio kana nĩ njĩtĩkĩrĩte ngĩoya guoko ngĩra jaji ndeithĩrĩrio nĩ igoti ngetha wakiri tondũ ona cira wakwa nĩ magarũrĩte ndĩ rũmande au koguo ngetha wakiri mũndũ ũngĩ angĩona ciaka ũguo ciaigua wakiri prosecutor akĩũrio kana nĩ akiuga ĩhĩ mũndũ nĩ ahingũrĩrwo tondũ nĩ civil servant rĩ ndarĩ kũndũ gũthiĩ nĩ ahingũrĩrwo tondũ na ithuĩ tũthiaga na investigation ĩyo ĩngĩ arĩ na kũu agetha maũndũ ngĩthiĩ ngĩinũka mũtumia nake nĩ ndamwĩrĩte mbeca irĩ hau rungu woe uinuke ũthiĩ kwanyu ndoka nĩ ngakũgĩra waigua nĩ ũkũinũka o gwaku rĩ kanyũmba karĩa rĩ uinuke kuo waigua gũthi kwanyu no ndũgaikare kũu wĩ wiki gĩthemba kĩu reke wethiĩ tu mũtumia akĩinũka athire mũciĩ o gwaku niĩ nani rĩ mention ĩno ĩngĩ rĩ nĩ waigua nĩ ndaheo ngetha kĩrĩa ndaheo bodi ngetha wakiri ngĩthĩ ndiakĩinũka ũguo twaranirwo o kĩndũ anga nĩ ta wiki ĩmwe tũtiaikarire ngĩinũka o nĩo ndamumĩrĩra kwanja ngũinũka na ndege inũkire na ndege nginya haha kĩganjo ndakĩinũka rĩu kũrĩa nakuo wĩra-inĩ ngĩmera rĩu niĩ ndĩũkaga ũcira ithuĩ ona mũtikĩhete ĩtagwo ndũ interdiction onu waheo interdiction ndahinterdictwo nginya rĩrĩa rĩu ngapruvwo ndirĩ na ũru koguo rekei niĩ njũkage ũci tondũ kũndũ gũkũ ndaikara rĩ andũ aya nĩ tũgũthumbũrana aya manyitĩtwo nĩ andũ njũĩ rĩu niĩ ndagĩthiaga o cira mweri rita rĩmwe ngĩgĩthiĩ ũguo nĩ twakinyire handũ tũgĩgĩcira tondũ wakiri andĩhirie mbeca nyingĩ na akĩnjĩra heane ũhoro wa ma ndamwĩra ũhoro wa ma rĩ ndĩrakua ũmbi rĩ ngaugire bana ũrakua kũmbana bagira rĩ no nginya ũkorwo arĩ mabati igũrũ breaking no nginya ũkorwo nĩ ũbunjĩte rĩu ningĩ stealing rĩ nĩ waire ngakĩũria kaĩ ndaire
na ni ndanyitirwo already handendire ndakirire ki ithi indo itikire ho uni ndimu icio na hanini angikwa hatie kindu ha aha akijira cha andu agire matiko ngiri ici 10 ukuheri ruta murie nao manine ciroriku ndo kuhako na ndia maka ngire ndire nja ndikumaka nigwathire uguo tugithie cira nigwathie wahotanire tamahotire ke danoti ngwaigua jaji aruta maitho uguo akamuri we inspector tachokia kiuria kiu ndorithie inspector mundu hetwo madaraka ni thirikari ma inspection yaku no yekire wega nyumba ĩyo ĩratuĩka nĩ yairwo rĩ ũira nĩ ũrĩkũ akiuga hena roko ĩrĩ hau mwĩra no nyende kuonia igoti roko ĩyo hando ya roko rĩ nĩ roko akĩrwo nanie nĩ jaji akiuga hando ya roko akĩrwo roria na kuigoti-inĩ nĩ andũ marenda kuona tini ĩno nĩ roko arĩa makiuga ti roko ĩyo nĩ hando ndu ni kanyamu ohorire okay ihiga riho riria riarikire murango ndamuragia ihiga urauga riku iriri akirwo we akioya kimwira we ihiga na murango niki kiumu ni ihiga riu ni ihiga gitiari ihiga ari buroko mahuragwo na muthanga kou ritingĩringa murango riurage no rikuire ririo ngimuria thiini wa ihiga riu ri kona ĩrĩa ĩroneka yaringire murango ri to murango ni muhake rangi ni urona mukumuthoro ucio wa rangi wa murango wa andu kahiga karutirwo haria mahiga makagirwo kari square koguo ona tikamumuthuku akirugarura akirwa kigethi riu ni ihiga ugituika ti ihiga ni buroko na buroko ti nyumu ta murango haya ngimuria kana ena rekodi ya indo iria waiyete ciairwo na iria ciatigarire tondu muci ucio ndwagikuirwo indo ciothe wina rekodi icio cieri ungioni akituika hatire ugicinda cira uria ungi ndari kuo andikire marwa atigira ungi agoka kuruta uira agioka akirugama akiuga aratigeirwo ni wafura anga agikirio riu agikireherwo marwa oke athomere igoti apology ya mundu ucio apology yo yagithomwo ri ngiorio kandi na kiuria kiuga ndingaga kimwe wafura utigeirwo marwa oke uruta uira thiini wa marwa macio ri hari na machokio ma ciuria iria ngukuria tondu na machokio no ukiandikirwo akirwo athirithie through wega answers cia question iria nguria ikorwo ire hau gwituika ndari nacio kiuga ndire kiuria ingemuria tondu kiuria agwicokia aukiruta hajaku cira wathiririe uguo ni wacokio ngirekio na ngicokerio mbeca ciakwa icio ciothe nduire nekagwo no gicokio wira-ini na gicokio wira ni ku transfer kuma Garissa na ngiandika marua magwitia transfer uthie ku matiararirie mai PS oigire mundu ucio aturagwo ku andu-ini acio mamuthitangite na ihenya muno atwarwo hari hakuhe muno na kwao ugitwarwo ku ngitwarwo guku Nyeri riu ni ugutiga ubani tondu Mangai ni aguteithia riu ubani riu ni roroka gugithira wega guthirira wega riu hau tondu ndoka 1990 ni rio ndoka 91 kuma Garissa ndoka ndaikara 92 93 94 ndahonoka 94 wahonoka ndahonoka wahonoka niki ndahonoka ni riri niki kiu gia kuringiriria gwitu ni gwoka crusade hau haitu hetagwo Gaturari hoka crusade yari nene muno ya 1 week andu aria mokire crusade yo ni andu anaku Kiambu hetagwo Ngigi na timu itari ndona ona kuma ndahonoka ndi ndona timu teo andu acio magiuka matanoka ri chairman wa kanitha keje agioka gwitu hindi aroka ni ndithambite
riu njikaire metha-ini ndenda niare maguru njekere iratu ri ngethe bangi tono unyua bangi rere ho ni thiru mutumia aku ni amenyaga ni unyua bangi ni akinyite kunyita oni angamatirio we twina brother in law tuikarite handu tukinyua kiugo-ini kia mburi hau ri agitukorerera agituria andu kai muri nyua bangi tukiremwo ni kuhitha tondu iri hau iri haha ikuguo ni thiru riu ndagire ingi na yauma agithi bangi yakwa yauma yagiragwo githi nayo kana mutumia guku Nyeri ikuguo ni yakwa ndagiraga kuo ngathi na riro ndienderia andu tondu ningi Tuesday ingi ni goka oguo riu nirio chairman agiukire agikora ngithondeka ohindire ko inyite ri akiingira na ningi miga ha gitamba-ini kia metha agikara ati akinjete kuya ndoka nigetha riri tuguthie wira muna wira uriku kwina crusade iroka twenda thitima yuke kiharo-ini kiriku kiu umekirire thitima ngimwira wira tojo ndingiruta crusade njuke njikaranie na andu a crusade hau thiku icio ciothe magwikara hau na waya icio cia temporary titigagwo ngimwira go study by ucio ndungihota kuriha akinjira ihe njagua ni ngukuriha tiga kumakio mbeca ni nyingi ngimwira cha agithaitha muno muthuri ucio athaitha ri ngimwira ti umuthi reke ngigerie goka rucio hindi io ni wira guku ni muthiru tondu 1990 tirio gwagioka plan ya Moi ahe andu golden handshake niĩ na niĩ rĩ ndarega handshake ndauga rĩ ni ndikwenda ke ndutange wĩra ndĩ munini ithi kumbe nĩ agũcoka arehe ĩngĩ ya retrenchment the following year nginyitwo nĩyo ngiretrenchwo koguo wĩra nĩ wathira 1991 na wathira gũtarĩ wathirire 2000 na gũtirĩ kĩndũ ona kamugunda ciana githi ndwaigua nĩ hĩndĩ ndĩraciara na ndĩraciara ta kĩhũa irumanĩrĩirie ũguo hiki nĩ makũrĩa biũ rĩu rĩ nĩ gwagĩtuĩka retrenchment nĩ yoka njagua rĩho na angĩ aingĩ twarĩ andũ ngiri anga 200 na magana gũkũ kwa MW niĩ ndainũkĩra hau tũtirĩ kĩndũ twaheirwo nĩ Moi mũtiaheirwo nake manginya ũmũthĩ nĩ ndainũka mwaka wa 2000 nĩrĩo ngwĩciria beithi wakwa rĩu kairĩtu gaka twathiana ko Garissa rĩ nĩgetwo Chinga Girls ngũgatwara nake na ndũrĩ kĩndũ mũndũ wa kũnyua gũkĩrĩ kĩndũ aigaga na ubani munene muno tondu nĩ nginya wa maitho nginya maitho marĩo maitho nĩ ndahĩtanĩrwo nĩ maũndũ ngĩikara 2000 94 ndigũkĩhonokete nĩ warika nĩ ngwĩrie ũhoro wa kũhonoka crusade-inĩ ndathiĩ rĩ tũcoke ho nĩgetha tũcoke tũkaritima ndathiĩ kuoha thitima ndoha thitima rĩ ngagĩikara hau nĩgetha hwainĩ twambũre tũtware kanitha-inĩ ngĩikarania na andũ acio ngeyũragia atĩrĩrĩ nyanake ici rĩ mana nĩguo irĩ thaka rĩ ciĩkire atĩa cio ikĩhonoka kaĩ cio itanyotaga bangi tondu niĩ nginya kũrĩa ndingĩrĩa irio itanyuĩte bangi kũrĩa ndingĩrũma kĩndũ itanyuĩte ngĩũragia Ngai ciũria icio cia mũthemba ũcio na ngamũhoyaga no nyende ũndeithie nani mwathani ndoya nĩ athaka mũno ndĩrona tu nĩ athaka no kuu nĩ athaka mũndũ onokete biũ rĩu magĩkĩhunjia mũthenya wa mbere mũthenya wa kerĩ mũthenya wa mũgwanja nĩgetha mainũke rũciũ rĩ nĩrĩo ngarigwo atĩrĩrĩ rĩu harĩ atĩ mũthenya ũcio ngĩtinda na wasiwasi ngĩra kande ĩngĩ hau ũguo yetagwo Njogu ngĩmĩra we nona gathuri karĩa ĩ ũrore harĩa ngũthiĩ gũikara gathuri kau niĩ ndimenyaga kaumanaga nakũ ndionaga gagĩũka no ndĩkonaga hau rĩa ndĩbucia ritho ũguo ngĩka ũguo gaka nĩkĩ kaĩ kokagĩra kũ ngĩra Njogu ũrore mũno ũndeithie tũrore gathe gaka gagĩũka ũnjĩre njehere tũgaikaraga harĩa ũrĩ
Thikũ icio ciothe rĩu ngĩkĩhitha ngĩthiĩ ngĩikara handũ ndĩrona mwena ũyũ na mwena ũyũ ũguo. Ndehitha rĩ, njogu nake ngĩmwĩra ikara harĩa ũrore piũ, kagĩcomoka harĩa ũnjĩre. Gatheri ona njogu ndonire gagĩũka gekarega gĩikaro ha. Ndawa ngĩona nĩ goka. Ũti mũndũ wamenya kũrĩa kauma. Ngĩoya buraithi yakwa thiĩ ngĩehera. Ndehera rĩ, gũkĩambĩrĩrio kĩhunjio. Makĩhunjia na niĩ ngĩkorwo ndĩna gathĩna ndĩraigua. Hakiri ciakwa itiranjĩra wega nĩndĩraigua we kũrĩ riumanwo rĩa mũthemba rĩrĩũka kĩongo gĩkĩ nĩ ndĩraigua ũguo. Makĩhunjia makĩambĩrĩria gwĩta mũndũ ũngĩhonoka. Ndingĩthendũka no nĩ ndĩraigua nĩ ngũthiĩ. Ngauga cha wanja githĩ ndĩ na bangi haha thogithi-inĩ ingĩthiĩ. Haya tũkĩrĩkia tũkĩambũra indo tũgĩthiĩ. Twathiĩ kanitha-inĩ ngĩconnect ngĩakia niĩ ngĩgĩthiĩ harĩa thiaga ngĩthiĩ kũnyua bangi. Harĩa ndathiĩ rĩ, ndonire gathee karĩa na mwanake ũngĩ nĩ moka makĩnjĩra mũndũ githĩ rĩu ti rĩu. Niĩ ndimenyaga ũrĩa ndaugire bangi nĩyo ndekwo ndanina kau gagũtigarĩte ndaikia kanua tondũ kũrĩ muma bangi ndeteagwo. Ũikie kanua tauke kau kangĩ gatiga umerie. Ngĩmera nĩguo ndaiguire mambĩrĩria gũthiomi wa magĩthioma. Ngĩhoyagĩrwo ngĩringagwo gũkũ ngĩkũmwo nginya ngĩigua ta roho waingĩra. Tũgĩthiĩ ngĩona rĩu andũ aya rĩ, Ngai ũcio rĩ, kũrĩ ũndũ eka mũtwe nĩ ndaigua ndaririthĩka kĩũndũ. Ngĩigua ta kĩmwaki we. Ndathire thiĩte kanitha-inĩ harĩa mbere kumbũra nĩ ndahonoka ndenda kũragwo ngĩũragwo. Na nĩ ngũkĩmera ndĩ mũndũ wa mũtugo ũrĩkũ. Maũndũ marĩa mothe njĩkaga. Hĩndĩ ĩyo baba rĩ chini baba nĩ agũire aigua ndeto atĩ gĩcuki no ahonoke. Na erĩ gakũrũgamio nĩ headman akĩrwo gwake nĩ ta kũrendio bangi. Baba kĩgwa akĩhoya akomete kũu thĩ. We ngĩturũrũka maũndũ ngĩkĩaria maũndũ marĩa mothe ndaririe Ngai anjohere marĩa no ndigũkiumbũra mairĩtu. To atumia amwe rĩ ndanawera marĩ okũ na ndamageririe ngero marĩ airĩtu na rĩu marĩ gũkũ me atumia. Maugaga nĩ ndamarutire wega-inĩ wa Ngai. Macio no maya makwa manjĩgie. Macio nĩ ũkuga ndahonoka ũguo rĩ, rũciũ andũ aya matigũkĩroka gũthiĩ. Ndainũka rĩ, njohi yatũnyue December 20 Januari mweri 1 ya 1994 Januari 1 ĩkĩrega kũhĩa. Kwoguo rĩu niĩ nani nĩ ndahonoka mweri 2 na njohi ĩrĩ thumu-inĩ. Ndainũka ũtukũ rĩ, itanainũka niĩ rĩ, brothers ciakwa ciaigua nĩ ndahonoka rĩ, igĩthiĩ igĩkora mũtumia kĩmũra we njohi ĩrĩa borithi ĩrĩ Gatũra neroria kwanja kuo. Njohi ĩrĩa ĩrĩ ha akĩmera ĩrĩ harĩa thumu-inĩ. Agĩthiĩ nayo nĩyo thiri ĩrĩa arutire yakwa ya mbere ndarĩ aruta ĩngĩ. Makĩoya njohi magĩthamia. Niĩ nani gũgĩkinya thaa nĩ agũgĩkoma. Mũtumia ndagũkoma tondũ nĩ mamũhahũra mũno mauga borithi ĩrĩ Gatũra na nĩroka. Na nĩ makĩũĩ mũrũme ananyitwo rĩu ningĩ rĩu mamuona rĩu nĩ amaka. Ndakomire. Haya ndagĩkinya thaa 7 rĩ. Nĩ itanakinya thaa 7 rĩ kũrĩ wokire o acio aitũ kũrĩ kamwe okire toro agĩkome rĩu agĩũka akĩmwĩtaga we njagua nĩ ahonoka na gagĩthiĩ. Ngĩgĩũka niĩ thaa 7 ngĩingĩra na kũu thĩinĩ ngĩmwĩra we bangi ĩno rĩ ta thiĩ ũikie riko. Akĩnjĩra bangi yaku ngacine. Twara we ndiũgĩcinire. Tiyo ngacine coka ũnjĩre ngumayo. Twara we niĩ ngĩthiĩ ngĩitĩrĩra nyamũ riko. Gũkĩnunga ũyũ. Otherwise
ndahonokera hau ndirĩ bangi ndatigĩte na hau gacina atĩ ngũthiĩ nyue ĩrĩa arĩho nĩ ndacinire thigara nĩ ndatiga na ndianyotire rĩngĩ. Njohi nĩ watiga? Njohi no igwe rĩ thumu-inĩ nĩ yoywo nĩ mathiĩ nayo ndiamoririe mwatwarire kũ no ndakĩũria mũtumia thumu-inĩ moire na ndwanyotire rĩngĩ? Na nima ndianyotire rĩngĩ. Ũrĩa mũndũ angĩcambia mũndũ auge atĩ Ngai mũndũ nĩ atwarwo nginya kũ tondũ mĩaka ĩyo ĩtũ ndakĩra gũbangi no ngĩthire ngatwarwo rehab angagekwo atĩa ĩkĩrutwo mwĩrĩ. Ndahonoka 1994 95 nĩ ndathire semina Kagumo Teachers College. Twathi seminary ngĩta ndagĩtarĩ tondũ nĩ ndaugĩragio nĩ andũ mũno. Andũ nĩ manjĩraga bangi nĩ tũraga kĩongo. Mũndũ etagwo Professor Dr. Karesio. Kwarĩ mũndũ ta ũcio? Ndwarĩ mũciare we? Ndiarĩ mũciare hĩndĩ. Karesio ngĩmwĩta. Tũrĩ kũu seminary ngĩmwĩra mũndũ niĩ ũira wakwa nĩ ũragacama rĩu tondũ rĩrĩ niĩ ndĩratuĩka bangi mwĩrĩ mĩaka 7. Ũhoro ũcio nĩ wama? Akĩnjĩra toka. Na hĩndĩ ĩyo nĩ gĩathĩ kĩrathondekwo na niĩ ndingĩrĩa gĩathĩ tondũ ndirĩ full member. Ndirĩ full member. Ũka akĩnjĩra atĩ ndakwĩra niĩ tondũ andũ nĩ manjugagĩrĩria mũno na ndĩ hakuhĩ kũgwa tondũ agĩko ndĩgũthira rĩ ĩkũnina mĩaka 7 mwĩrĩ ndakĩhonokagia ki. Ngĩrwo ũka tigana na andũ acio matiũĩ nĩ ndũ ĩyo we thigara rĩ wanyuaga ihinda rĩigana atĩa warũmanagĩrĩria atĩa? Ndanyua thigara ũguo ndanina mathaa 2 ukanyua ĩngĩ nganyua ĩngĩ bangi ndanyua maita 3 kĩroko thaa 6 na hwaĩ-inĩ. Na ĩrĩa njũru mũno ĩkĩaga nĩ ya hwaĩ-inĩ no thiĩ nginya tũmũ magũrũ nginya ndigire ndona rĩu wĩna thikũ cigana ngĩmwĩra nĩ kuma ndahonoka ndirĩ ndaigua nginya kũnyota kũng'ara kana kũnyota kana kwĩrirĩria kĩndũ ta kĩu ndamenya ũrĩa nyamũ ĩyo yandutithagia wĩra mũingĩ wa thabarĩ itarĩ kĩguni na gũikaraga ta thia kwĩhũga tondũ no nyitwo ndagĩka o yothe. Na rĩu wanjĩra thikũ icio ciothe angĩkorwo wanyuaga thutha wa mathaa 6 rĩ na rĩu ndũnyuaga wanina mathaa 3 ithe ndũkĩagĩrĩirwo nĩ ũnyote ũnyue ĩngĩ wongerere angĩkorwo ũninĩte rĩu thikũ icio ciothe rĩ nĩ ũcio ũrakwĩra ndĩthiraga. Ĩtangĩthiraga mũndũ nĩ angĩninaga mĩaka 7 ĩyo ũtarĩ wanyua no rĩu ĩnyuagwo fluent. Ũcokwo nĩ thayũ na ũgĩe na hinya na ũke gĩathĩ. Nĩmwe ndirĩ full member. Mũndũ mũhonoku wothe nĩ agĩrĩirwo kũheo gĩathĩ nĩ irio cia Mwathani. Ng'ona kĩngunũra rĩu ngĩkĩgĩa na ũmĩrĩru rĩu ndakĩhonoka rĩ rũgendo-inĩ rwa ũhonokio naruo nĩ ngĩthiĩte naruo na mbere. Nĩ ũthiĩte biũ From 1994 nginyagia rĩu 95 96 ngĩtuĩka mũtongoria wa youth mũnene mũno mũno. Rĩu ti mũtongoria ũguo nĩ mũtongoria mũnene na ndiĩ full member no ndaneo ciana cia airĩtu na anake. Ndio ndũrathũkia ona meciria macio ndũrĩ nĩ ona ndiguaga ta ndĩrakinya bũrũri ũcio. Mũtumia waku ana kũhoera kana rĩu rĩ hĩndĩ ĩno warĩ bũrũri-inĩ ũyũ ũngĩ mũtumia wakwa rĩ kana akirĩrĩirie maũndũ macio atĩa? Nĩ aikaraga gwitũ na heho ya gathemba mwĩkĩrĩte heho tini no na hihi gũgĩkorwo ndarĩ nyumbũrĩra wega njũrie heho ĩyo yakoragwo yumanĩte nakũ no nĩ gwakinyire ihinda tondũ ni ndekagĩra mũbuto thaithi 28 koguo andũ aya itũ rĩ nĩ makahũraga mũtimia ũyũ na kuga ndaheaga irio na nĩguo nyonekaga ndĩkĩo gĩa kũhang'a irio kũrehe ciana itikahũte no niĩ ndirĩa heho ya mũthemba ũcio no yarĩ heho ya gwĩkĩrwo nĩ indo iria nyuaga tondũ ndũngiumana ũkĩnyua icio ona ũngĩrindwo maguta-inĩ nĩ cinyuaga mũndũ mũno. Rĩu koguo rĩ niĩ youth yathiaga kecha gwakwa na mũtumia ti mũhonoku tondũ andũ aya angĩkorwo nĩ andũ maciarĩtwo nĩ ũhonokio na nĩ maramũcuka rĩ
nona yu ni akuthura kihonoko agigata imuhonoku muno nginya ngi fast nie we mwenyewe ukifast ndigocoka kuria irio cia mundu utai muhonoku nie ndi muhonoku ndahonokire piu reke ngwire ku fast uguo ri mutumia ucio ni athire uguo akihonoka na ningurigwo na arakihonoka ki riu kuhonoka kuhonoka ni kwirira maundu waneka ni kwirira na uhonokio ti wa andu othe ni andu moyaga indo kuoya indo itari ciao uhonokio ti wa andu othe uhonokio ni wa ehia mundu anehia mundu aneka noigwa mwanake ndwathi kuigirira uhonokio na ringi uri kimundu gitari kiehia kindu ungikihonoka ki Jesu ni umire matu-ini agiuka oka gukwa kiambiria gutembea na arutwo ake magitwana na arutwo ake agithie handu agikinya handu akiingira kwa mundu wetagwo Zakayo aingira kwa Zakayo ahonokia ya honoku muno ri makirugama makiuria atiriri mundu uyu ni wa muthemba u ni kwa waingiria maguru macio make muthenya uria ungi ndari na mutumia ha Musamaria uramuthambagia maguru tironire ni athambirio nginya maguru ari ona njwiri ni kiwendo kiriku maroka gutuonia ha riu ningi ni wona riu ningira kwa Zakayo ni ndigacoka guthie nake ringi ni Jesu twarakiona meciria mao au mari ni oririo ciuria we ai mundu uri gutukeria njano we ni kuku waingira akiuga kai mutoi ndiokire ni undu wa andu ariega ukire ni undu wa aria arwaru ndokire ni undu wa andu aria oru na koguo uyu kuma riu uhonokio ni waingira gwake mucie yes riu koguo ri ni bangi ndie nda mundu kwaria cia bangi na nduri wanyua tigana nayo tiga kumiaririria kiu ni gicambio mehia ko nduru wehio kaingira mehia-ini ugakinywo hau tigana namo tiga kwaria uhoro wa mehia aria ingi nona reke mwehia arie oige kuria na ruto kuwa rutitwo aruti hau oke atwirite atwire riu umuthu aigereirwo ha tiguru kwaria uhoro wa ma no ri ngiri uigwa mundu ni kioro na mwene marehitha mundu agathia ageka kiundu na hau na agacho honokio-ini mundu ari mwihia ndekaga uguo ahonokaga piu na heane uhoro ucio uhonokio uiguo true tondu ucio niwe mutume Matthew atigire gwitia kiambia cia igoti akiambia kwandika uhoro uhonokio agitiga gutegaga thamaki andu acio magitiga maundu maria ungithoma uhoro wao no uhonoke ni kuigua matiari andu ega no ni matwikire ki matwikire ega riu etae kairitu gaciaritwo ni nyina uguo na turi maundu mangi uwiri kionokio ndingiaria ungi mundu atia na riu ri mundu gwitwo gicukiri wahikanire 1987 niguo wahikanirie na kairitu gakwa ka mbere ni ka October 1987 koguo wina wi kihiko-ini makiria ya miaka 30 ndi kihiko-ini miaka ya 30 ki almost 38 39 ndi muthuri nikio ngiuga we ni uregwetwo ukauga we no warie cia kuhonokio ni undu wari criminal nikio ngiuga gituragia kihiko nikio wonete nikio wonire mutumia waku agika agitiria guikarania na criminal miaka yo yothe wa mbere ti kindu kimwe kindu kia mbere kiria kia mbere piu ni wendo no nginya mukorwo mwina wendo tu nuona mutumia waku ni akwendete piu ti kuringiririo ni ukwenda tondu na ni ndiamuringiririe na ni ndiaringiririo we ni mwendete ni wamwendete ona hindi kiiritu kiu ni ndakiendete ndari na iritu 14 airitu 14 na maatuire kanoti buku-ini gakwa ndaigite handu haria wenda gucagura ati ni ndathie rugongo ruru ni ndi mundu kuu ndathie rugongo ruru rungi ni ndi mundu
Auga wendo. Riu wendo. Kiu nikio kiundu kia mbere. Na mundu ndakeringiririe wendo. Tondu ndungihota kwihaka ta maguta. Ni nginya ume na ku ngoro-ini. Na nikio wendo ucio ni waragio mandiko-ini. Ibuku ritagwo Rwimbo rwa Suleimani. Ukaigua riaragio uhoro wa wendo, kiwendo, agakiaria maundu maingi muno megie we. Undu uria ungi ni gukabana. Muthuri warehe mutimia kuu wa mbere, kaba ya mbere ndwamureheire mundu. Ni waku ti wanyu. Indo iria ingĩ ciothe no ikorwo irĩ cianyu, no mutumia ni waku. We nawe watigirie andu anyu oroko okuria ugiuka kuri mundu waku. Koguo mundu ti wanyu, ni waku. Ona kiundu kiu kiingira ngoro-ini ri ndukahota kuhitiria uyu. Ukimuhitiria mundu ni ake riu no amene mundu eria. Sa mutimia ni turu yaku. Umutue ni kindu giaku kia bata. Nigetha ndukamuhitirie. Ucoke already turoranaga uguo ri. Wendo ni kindu kihithitwo andu aingi aria matari thiini waguo. Uguo guo riu toguo turoranite nawe. Ni njagiriru ndakurora uguo ri niki ndenda hariwe. Kindu kiu ndenda ri ndikende kindu itarona. Wende kindu urona. Tariu we no gwende ni undu wa karema gaka ndirona hau. Gaka niko gakumba. Tigo kikwenda kwe muhano. No example. Ndigirio kire ndingenda hari we ndojethe niguona. Ona ni nyonire oria tucamanirie. Riu koguo ri kindu kiria giatumire wende ucio mwinake ri gitigakorwo gi kindu kihithe. Giko kindu ki handu open. Jethe gwethe haha uguo tondu uri haha. Nigetha riria ndakwaga wathia gugu ndakuona ndona hau ngaririkana kiwendo kiria giatumire ngwe. Ndanyita ri kiwendo kiria kiu ni githomo kiriku muno. Kiria giatumire ngwende ndikione ha hau no wahitha ri ndikiage ri ni ukuriganirwo na ni ukunjikite kaundu koruo gathie na ndiwe uma ku. Riu tworanwo ri ugicoka guka kanyamu karende ndige ndirakona ri wendo gucokio ni ndui ndungicoka. Koguo mundu ni acarie kiria giatumire nde mutumia wake ucio wendie. Hindi no wathiaga umbanire ngoro-ini yaku ni waigua ni urahitiria mutumia? Eni no riu ukarigwo ni ndaiguaga no riu ri ndarora ri ngona andu ni mathiaga makahana ta mahanana. Mahananaga muno makiria women na no igwa ukero women no umwe no atumia ni mithemba tatu uguo. Riu mithemba tatu na nikio Ngai ugire atiriri rekei tumbe mundu uhana ta ithui tucoke tumumbire mundu uria maganiriirwo. Koguo ingi kuri mundu wehengecire agetha mundu uria mataganiriirwo. Riu cio naguo ni thina. Ukunina kihiko na kiu gitikarigiririo ni kire kwa githire tondu andu acio no magerane to matiaganiriirwo. No aganirire maganiriirwo me toro maganiriirwo makiria maganiriirwo magitwarana andu acio ni aganirire nginya tombo. Ti mundu ngeciria cio ri ungi uru niguo. Riu no akiona mundu wa kirathi irathi ni ithatu cia ndwanja. Riu kirathi kioyu kingikorwo ni gia kirathi o kiri no na riu hau kuri undu gigukugucia. Kuri kindu kirakugucia tondu kirathi kioyu na kiria na kioria ni kimwe ni irathi kahanana. Okay, wow, okay. Ni werira kuhikania? Werira acha ona kon kwirwo ni gucio na mbere ri
nĩguo wega ti kĩndũ kĩega ta kĩhikanio indo iria ingĩ ciothe wanacama thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ gũtirĩ gĩcamaga kĩhiko gũtirĩ kĩega ta gĩa kĩhiko ona kĩrĩkũ ona indo kĩhiko-inĩ nĩkuo kĩhiko-inĩ nĩkĩo number 1 mũtumia thaa ici ũrabanga nguo ciake athiĩ tondũ nĩanyitire mũthuri we na mũhikire ũngĩmwĩra atĩa? Ingĩmwĩra wĩyũmĩrĩrie ngoro yambe hone nĩ wĩkĩtwo ũru na nĩ tũrona nĩ wĩkĩtwo ũru na nĩ ũru na gũtirĩ ũngĩ ũhana ta ũcio no amba ũhorere ngoro ĩke atĩa tondũ ngoro noyo ĩigaga kĩwendo na noyo ĩngĩeheria koguo wambe weherie kĩũru kĩu kĩrĩ ngoro yambe ethere no ndũkore tondũ nĩ arekire guo nĩguo nĩ ũru ona nĩ ndeto nditũ mũno ũkĩũria mũndũ ũranyitirwo tondũ nawe ũranyitirwo agĩrĩirwo nĩ kwamba kũigwo haha ũhũrwo iboko nĩ ũrekire kĩndũ kĩũru mũno ngwĩre ũndũ ũmwe na ndikerwo nĩ ndanana ũtharia rĩ ũtharia nĩ kĩĩ tũĩ ũtharia nĩ andũ gũthiĩ mũgathiĩ mũgakorwo mũtarĩ akore mũtitharĩtie icio nĩ citũ nawe na ũrĩa ndikerwo ndahunjia gĩthomo gĩtarĩ kĩega tondũ ũhoro Jesũ augire atĩ mũndũ ũrĩa warĩ na ũngai mũingĩ mũno rĩ ahoire Ngai ũũgĩ gũkũ nakuo nĩ ũũgĩ ũrĩtũtũria tondũ Ngai ambia kũheana ũũgĩ ũhoro wa ngomanio nĩ wa andũ aigana erĩ tũngĩrĩkanĩra nawe nĩ tũgũkoma tũingĩre nyũmba ici hau hena mũndũ wa kaigana wa gatatũ hena mũndũ wa gatatũ no ngomanio nĩ andũ aigana erĩ Ngai nĩgetha arakario nĩ mũndũ ũgwĩtwo Adamu nĩ tondũ ũndũ ũrĩa mekire matiekire marĩ erĩ harĩ na mũndũ wa gatatũ na nĩkĩo ndeto ici ciathũkire mũno na Ngai akĩona rĩrĩ ihĩtia ona mũngĩka atĩrĩrĩ ndingĩrekereria nĩ punishment orĩo tondũ mũritĩte ũguo mũkarita ũguo nĩkĩ no mũthiĩ mwĩke maũndũ macio haha na mũtinamba kwĩhũgũra ũguo muone harĩ mũndũ thutha wanyu okay wow Icũkĩ Wanjĩra ũrutaga wĩra wa thitima gũkũ Nyĩrĩ ndiĩ ndaruta wĩra ũngĩ ũcio nĩguo ũhĩgĩrĩire thitima nĩyo ciĩ gwĩkĩra thitima ũguo na rĩu nĩ ũrĩ kawabici handũ andũ magũkoraga kana mũndũ angĩenda service yaku kũrĩ handũ tũracemanagia haha Nyĩrĩ na nĩ ndarĩ na kanyũmba ho no power nĩ ndikuga power uga nĩ mũthirikari ũrĩkũ warehire ndeto hĩndĩ ya Kĩbakĩ tũrarĩ andũ ega mũno mũno tondũ Kĩbakĩ nĩ ahotete kũiga mũndũ na wĩra wake no rĩu mokĩte thutha rĩ nĩ maingĩrĩire mawĩra ma andũ arĩa ũkagĩa andũ marahandwo harĩa wonagĩra kĩndũ hagekĩrwo mũndũ nĩgetha ũrĩa ateithĩke we ndũĩyo rĩu wĩra witũ ũkĩingĩrĩrwo mũno ũkĩona na kũiga wabici ĩyo rĩ kana kwerũhagia marũa marĩho metagwo completion certificate wetagio 2020 rĩu nĩ 2025 na nĩ ũrona mwaka nĩ wathira ũtarĩ wandĩkĩra mũndũ tondũ nayo kũrĩa rũhonge rũrĩa rwageragwo nĩ marũa maya ma completion maya thirikari nĩ aingĩri power nĩ yoire rĩu power nĩ tawe heanaga ĩgĩtũthara rĩu koguo wabici ndirĩ no kĩna imwana iria ndũmagĩra akorwo nĩ wĩra waingĩha mũno ngagĩa imwana njetaga ngamu ũgagĩthondeka kĩrĩa okay wow mwĩroreri ndĩrenda tũtirihĩre hau nĩguo rĩu nĩ wanyita atĩ kĩhiko nĩ kĩrĩ ngurara nyingĩ no ngurara icio ciringanaga na ũrĩa wacikua na mũndũ angĩkinya nĩ gũkĩrira rĩ na gũtiga maũndũ marĩa areka rĩ ndakĩingatagwo na mũtumia akwĩtagwo Wanjĩra Wanjĩra nĩ tũkũmũrutĩra ngobia nĩ gũkorwo agũtungatĩte mĩaka yothe na agagũkirĩrĩria maũndũ maingĩ mũno nĩ ciana ciaku rĩu nĩ ng'ima ndirĩ na mwana hau nĩ ũrerete ciothe airĩtu akwa atatũ
Gũtirĩ ũtarĩ gwake. Rĩu no kĩmwana kĩremeire hau. Nĩrarigwo rĩu gĩkĩ ngũtũmĩra mbino ihana atĩa. Rĩu ngamenya gĩkĩrĩ ihinda-inĩ iritũ tondũ rĩu gũtiragũranwo. Nyanake itiragũrana. Matiragũrana. Marona ta mũtumia arĩ goro. Na ndarĩ goro. Mũtumia kĩrĩaga kĩrĩa ũrĩaga. O kĩrĩa ũrĩaga no kĩa kũrĩa. Kĩrĩa arabatara no kwendwo. Gũkĩra kĩndũ kĩngĩ gĩothe. Umwende. Tukamwende ta ũrĩa wendete ng'ombe. Umwende ũkĩrie umwende makĩria kĩrĩa kĩngĩ ndigĩire mũciĩ. Nĩguo. Na no wenda atigagĩra ciana. Mũndũ ũcio ingĩaga kwenda na nĩwona mawĩra marĩa anduta gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩnduta. Very true. Na ndihota kwandĩka mũndũ ndĩhe ta ũrĩa ingĩrĩha mũtumia ũcio ũyũ. Koguo mũtumia nĩ wendo. Nĩguo. Very good. Haya, mwĩroreri reke tũtirihĩre hau. Tũkwaranagĩria na mũndũ ũgwĩtwo Gĩcũkĩ kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ. Ũngĩbatara services ciake cia thitima, kũrorerwo thitima handũ hihi ĩthũkĩte, no igua tũraga na ministry arutaga mawĩra macio. Ũngĩmũbatara ũikaraga around Nyeri town ũrabatara wĩra wake wa thitima, nĩ ũkuonana nake. Nĩ ũrĩ namba ya wĩra, ũgĩtũhe namba ya wĩra. Namba ya wĩra rĩu no tugire ndũmĩrĩro ĩno yakwa ya thimũ. Na rĩu ũmenye tũramĩheaga public. Nĩ ũmĩheanaga public? Ndĩrĩ thĩna. Tondũ rĩu ũramĩheana thĩ yothe handũ metha yonagwo. Ndĩrĩ bunjo. Namba yaku nĩ ĩrĩkũ? Ya thimũ nĩ 0726 567 181. Alright, haya nĩyo namba ya Gĩcũkĩ. Ũngĩbatara services ciake cia thitima nĩ mũkwaranĩria na namba ĩyo atũhe. Ĩno nĩ metha ya Kagoni, niĩ njĩtagwo Monica Kagoni.